Ũheanagwo nĩwe. Thirĩ wa mehia mũtharaba-inĩ nĩho warĩhĩkĩire, rĩu ndĩ mũkũreki. Mwathani, nĩmenyete thakame ĩyo yaku noyo ĩngĩtheria mehia, ngatuĩka mũndũ mwerũ. Thirĩ wa mehia mũtharaba-inĩ nĩho warĩhĩkĩire, rĩu ndĩ mũkũreki. Wega wakwa ndũigaine gũtũma ngahonoka, ngwĩhoka thakame ĩyo yaitirwo nĩ ũndũ wakwa. Thirĩ wa mehia mũtharaba-inĩ nĩho warĩhĩkĩire, rĩu ndĩ mũkũreki. Ĩĩ, Mwathani nĩ anjĩraga hinya wa gũtorania ũheanagwo nĩwe. Mĩtambo-inĩ ya Inoro FM mũciĩ naguo ũyũ nĩ wotugi no tana, na hatirĩ ũndũ ũngĩ na hatirĩ nganja, nĩ ihinda rĩa gwĩka draw itũ neane 1.5 million. Ĩni, na hatirĩ ũndũ ũngĩ rĩu nĩ atĩ reke twĩtie our winner rũcinĩ rũrũ rwega rwa ũmũthĩ. Na gũkũ nĩ kwa Inoro. Rĩu nĩ ũrore thimũ yaku, ũikare standby, maũndũ ũkĩroraga wega mũno. Ĩni, nĩgetha rĩu tũkorwo tũkĩneana mita na nuthu, ĩni, 1.5 million Kenya shillings rũcinĩ The rũrũ. Number you're trying to reach is currently busy. Ĩgĩkata yarega, rĩu erwe busy akĩaria na thimũ ĩngĩ. Rĩu hatirĩ ũndũ ũngĩ, etagwo Joseph, namba yake ĩrĩkĩrĩtie na 69. Bas, asante sana mũrata mwende, ũtinde wega, ũgĩe na mahinda mega, ũgĩe na kimiega gĩtheru na Easter na kuma gũkũ kwa Inoro. Njĩtagwo Bwana wa Inoro, ndungata ya Ngai mũturu wa mwĩrĩ, na gũtangĩrĩ ũguo ingĩrĩ gũkwĩra. Ceceni hakuhĩ nawe, ceceni ya ũndũire witũ. Wambate irĩma-inĩ, ũikũrũke mĩkuru-inĩ, ona kana ũtuĩkanie werũ-inĩ, harĩa hothe wathiĩ no nginya ũigue mũgambo wa Inoro FM. Mũikari wa Eldoret na icigĩrĩra ciayo, ũratũnyita kũgerera 107 FM. Ceceni hakuhĩ nawe. Aikari a Gatero o nginya Gĩtero, Gatarakwa nginya Mũtarakwa, othe nĩ maiguithanĩirie atĩ kũrĩa metaga mũciĩ nĩ mĩtambo-inĩ ya Inoro FM. Ceceni hakuhĩ nawe. Inoro FM, ceceni yaku wewe. Kiugo kĩmwe gĩaku no kĩtũrie muoyo. Hau kĩambĩrĩria kiugo gĩatũire kuo, gĩatũire na Ngai, na kiugo nĩ Ngai. Nĩwe wahũthĩkire kũmba indo ciothe, harĩ we muoyo no Mũmbi wa nyũngũ angĩona yathũka nĩamĩmomoraga na akamĩũmba werũ. Nĩwe mwambĩrĩria na ningĩ mũrĩkia wa wĩra ũyũ mwega ũrĩ thĩinĩ wakwa. Kiugo gĩaku, kiugo gĩaku Ngai kĩihũrĩte muoyo, gĩkuĩte ũgima wa mahĩndĩ makwa. Kĩwambararĩtie gũkĩra rĩtwa, gweta kiugo niĩ kĩambĩrĩria kĩerũ. Hinya wariũkirie Jesũ kaburi noguo ũrĩ wĩra-inĩ ũtũũro-inĩ wakwa. Kiuge ta Ayubu mũngũria arĩ muoyo, ona mwana ngũĩte no ndĩũkĩra rĩngĩ. Kiugo gĩaku Ngai kĩihũrĩte muoyo, gĩkuĩte ũgima wa mahĩndĩ makwa. Kĩwambararĩtie gũkĩra rĩtwa, gweta kiugo niĩ kĩambĩrĩria Kiugo gĩaku Ngai kĩihũrĩte muoyo, gĩkuĩte ũgima wa mahĩndĩ makwa. Kĩwambararĩtie gũkĩra rĩtwa, gweta kiugo niĩ kĩambĩrĩria Inoro FM, ceceni yaku we. Thank you rũcinĩ rwega tũgagĩcokeria Ngai ngatho nĩ ũndũ wa kĩambĩrĩria kĩerũ mwathani atũhete rũcinĩ rwa ũmũthĩ, agatũhe rũcinĩ rũngĩ, agatũhe kĩrathimo gĩa kiumia kĩa kĩrathimo, na tũgakĩmũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa gũkorwo nĩ Ngai mwega, Ngai mũtugi, Ngai ũiguaga mahoya na ũtuĩkaga wa kũmacokia. Na rũcinĩ rwa ũmũthĩ nĩ atũcokeirie ihoya rĩa gũtũhe muoyo, rĩa gũtũtua matigari make, gũtũrathimĩra mũthenya ũngĩ, na makĩria gũtigĩrĩra atĩ o ũmwe witũ nĩ amũkĩra kĩrathimo kĩa mũthenya wa ũmũthĩ. Rĩtwa rĩa mwathani rĩrogocwo, na hinya wake noguo twetereire ũtuĩke wa gũtũnyitĩrĩra, hinya wake noguo twetereire ũtuĩke wa gũtũcenjeria maũndũ na gũtũhe maũndũ merũ na gũtũhe maũndũ mega, na nĩgetha nginya iroto citũ na marĩa mothe twĩriragĩria matuĩke ma gũkinyanĩra, tondũ Ngai witũ arĩ na hinya na Ngai witũ arĩ o gĩtĩ-inĩ gĩake kĩonene, no arathiĩ na mbere na gũthamaka igũrũ rĩa maũndũ mothe. Na kiumia gĩkĩ nĩ kiumia kĩerũ, tũkahoya kĩambĩrĩria kĩega, kĩambĩrĩria kĩerũ. Jehova arotuĩka wa gũtũtereba kiumia gĩkĩ gĩothe, tũkamenya nĩ kiumia kĩa mwanya mũno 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 makĩria, nĩ kiumia kĩrĩa tũgũkorwo tũkĩririkana ũrĩa Ngai atwĩkĩire na wendo mũnene mũno mũno makĩria, nĩgetha niĩ nawe mũthikĩrĩria tũhote gũkorwo tũrĩ muoyo ũmũthĩ na tũhote gũkorwo na kĩrathimo gĩa kũhonokio. Karibu sana, nĩgetha ikereka ritũ rĩa mbere rĩa gũthererũka Monday tũnyitanĩre wega, ona ikereka rĩa kerĩ harĩa tũgũtiriha thinacara cia rũcinĩ gũkũ mũciĩ wa ũtugi na ũtana, mũciĩ nĩ wa Inoro FM, mũciĩ nĩ wa Rembesha Maisha, tũgĩkũhoera na tũgĩkwendithĩria kiumia gĩa kĩrathimo na makĩria mahinda mega, mahinda maya ma Easter. Rĩu cihandĩte wega thaa 10:01 tu. Niĩ njĩtagwo Wanjirũ wa Fausto. Good morning. Good morning, good morning, good morning, muthikiriria wa Inoro FM haria hothe ukiri thiini na nja wa bũrũri witũ wa Kenya. Kĩroko gĩkĩ kĩngĩ kĩega Jehova Ngai atũiguĩra tha atũnengereria kiumia kĩerũ. Mũthenya wa ira kũrarĩ kiumia kĩa ngĩndũ, na koguo kiumia gĩkĩ nĩ kiumia gĩa gwĩtheria, kiumia kĩrĩa tũgũkorwo tũkĩingĩra thĩinĩ wa Easter, kiumia kĩrĩa andũ aingĩ makoragwo makĩhinyĩrĩrio kwendana, gũkorwo tũkĩririkana ũrĩa Jesu aratecirwo. Na koguo nĩ kiumia Akristiano aingĩ megũkorwo makĩringĩrĩrio gwĩka Gũikara wega-inĩ wa Ngai. Nĩ tuoka nĩgetha mathaa maya merĩ tũgocithie Ngai, mathaa maya merĩ twambararie Ngai, mathaa maya merĩ tũmũtũgĩrie mũno mũno makĩria. Ũyũ wona nĩ wega niĩ nawe atũrokerie mĩhũmũ yake. Ũyũ wona nĩ wega niĩ nawe tũkorwo tũrĩ register-inĩ ya andũ arĩa marĩ muoyo mũthenya wa ũmũthĩ. Ti kwagĩrĩra ona kana gũthinga guothe, no nĩ tha ciake nyingĩ na wega wake mũingĩ, na koguo tũkauga rĩtwa rĩake o rĩu itheru mũno makĩria, o rĩu itũgĩru mũno makĩria, rĩrogocwo ona rĩambarario mũno makĩria. Niĩ njĩtagwo wa Karura wa Nyũtũ. Ceceni hakuhĩ nawe. Thank you so much. Reke twambe tũikirie tu hanini nĩ tũgũcokereria rĩu cihandĩte wega thaa 12:02. Karibu sana nĩgetha tũthererũke Monday mũthenya wa ũmũthĩ wa tarĩki 14 mweri ũyũ wa kana mwaka wa 2025. Mugeni motare 98 gaturumo 9 Inoro FM. Thank you Ngai nĩ thayũ na wendo waku. Thank you Ngai nĩ tha ciaku nyingĩ. Ndakwambararia na ndagoca rĩtwa rĩaku. Thank you Ngai, thank you Ngai. Thank you Ngai nĩ thayũ na wendo waku. Thank you Ngai nĩ tha ciaku nyingĩ. Ndakwambararia na ndagoca rĩtwa rĩaku. Thank you Ngai, thank you Ngai. Ndirĩ kĩndũ ona kĩngĩhota gũkũhe, tondũ nĩngegetio nĩ wega waku. Ndĩnyihĩtie Mwathi nĩguo ngwambararie, ngũnenehie Mwathi ũrotũgĩra. Thank you Ngai nĩ thayũ na wendo waku. Thank you Ngai nĩ tha ciaku nyingĩ. Ndakwambararia na ndagoca rĩtwa rĩaku. Thank you Ngai, thank you Ngai. Inoro FM ceceni yaku we. Nĩkũruta ndutĩte ngoro yakwa na mwĩrĩ wakwa nĩcithie, wonekane no niĩ njagwo ho. Ngumo na ũgooci ciothe nĩ ciaku. Thank you Ngai nĩ thayũ na wendo waku. Thank you Ngai nĩ tha ciaku nyingĩ. Ndakwambararia na ndagoca rĩtwa rĩaku. Thank you Ngai, thank you Ngai. Inoro Ceceni hakuhĩ nawe. Waorirwo na kĩambo nĩguo ngona muoyo, magĩkũnyũrũria na magĩgũtuĩra mata. Macio mothe Jesũ we nĩwatoririe. Nĩndĩramenya ona niĩ nĩngũtoria. Inooro FM, ceceni yaku we. Mũrata wakwa Jesũ nĩagwĩkĩte wega, agakũhe mwĩrĩ wĩ mũgima, ciĩga ciothe ciaku nĩciraruta wĩra, mũthathaiye mwĩre Ngai nĩ wega. Thengio Ngai nĩ thayũ na wendo waku, thengio Ngai nĩ tha ciaku nyingĩ, ndakwambararia na ndagoca rĩtwa rĩaku, thengio Ngai, thengio Ngai. Wĩoregete kũrutĩra Ngai wĩra, tondũ ciĩga ciaku imwe ti njega, ririkana wega roiga nĩakũmbire, na mũhiano wakĩo mũgocithie. Thengio Ngai nĩ thayũ na wendo waku, thengio Ngai nĩ tha ciaku nyingĩ, ndakwambara Nä twakwambararia rũcinĩ rwa ũmũthĩ Jehova, tũgagũcokeria ngatho Ngai na tũkamenya nĩ tũgũtoria tondũ we wahũrirwo na ũgĩtuĩka wa gũtuĩrwo mata na ũgĩtuĩka wa kũnyũrũrio na ũgĩtuĩka wa kwambwo nĩgetha tũgatuĩka a kuona muoyo wa tene na tene. Tũgagũcokeria ngatho rũcinĩ rwa ũmũthĩ tondũ nĩ tũramenya ithuĩ nĩ tũgatorania na wega waku Mwathani nĩ ũtũigaine na tha ciaku Jehova nocio citũtũragia muoyo. Wega waku Ngai nĩguo ũtũmaga tũgakorwo tũkĩona rũcinĩ na tũkĩona mĩaraho na tũkĩona nginya mathaa ma hwaĩ-inĩ. Koguo tũgagũcokeria ngatho tũkĩmenyaga kiumia gĩkĩ Mwathani we nĩwe kĩambĩrĩria gitũ, na tũkahoya Jehova ndũgatũtige na ndũgatũrekererie Ngai, ũtuĩke wa gũtwarana na ithuĩ nginyagia kĩrĩkĩro gĩa kiumia gĩkĩ kũrĩa tũramenya matata ma maithori maitũ Ngai nĩ ũramona, kĩrĩro gitũ na ngoro citũ kũhinyĩrĩrĩka na maruo tũngĩkorwo tũgereire, tũkauga nĩ wega Jehova tondũ we nĩ ũtuonete na ithuĩ tũtiriganĩire na no ũgũthiĩ na mbere na gũtũrathima na kũririkana mahoya maitũ. Na tuoka rũcinĩ rwa ũmũthĩ mũthikĩrĩria witũ nĩgetha tũcokie ngatho nĩgetha tũtuĩke a kwĩnyerekia mbere ya Ngai mũthenya wa ũmũthĩ thaa 10 rĩu ĩna ndagĩka 10. Tũrehoka wikendi yaku ĩrarĩ njega na wikendi yaku ndĩrarĩ na ũndũ mũru ona ũrĩkũ, Ngai agatuĩka wa gũkũhitha na gũkũmenyerera. Na rĩu tũkĩambĩrĩria kiumia kĩngĩ nĩ tũramenya mũcukani ndakomaga, mũcukani ndahurũkaga, mũcukani ndathiaga rũtha, apana, nĩgetha atuĩke wa kũnyamaria na kũhurunja wega wa Mwathani. No rũcinĩ rwa ũmũthĩ macio mothe tũkauga nĩ mahote thĩinĩ wa Kristo. Koguo marĩa Ngai akũbangĩire mũthenya wa ũmũthĩ kiumia gĩkĩ marotuĩka ma gũkinyanĩra thĩinĩ wa rĩtwa rĩake. Ũrĩa tu Ngai aratwĩra nĩ atĩ tũtuĩke a kũmwathĩkĩra, a kũmwĩtĩkia na kũmwĩhoka na kũmwetagĩrĩra na kũmũtĩaga mahinda marĩ mothe. Mũciĩ-inĩ wa ũtugi na ũtana ũyũ, ĩno nĩ ceceni ya Rembesha Maisha kũrĩa tũrenda gũgĩkũririkania mahinda maya ma Easter ndũkariganĩrwo. Ithuĩ tũrĩ na thigũkũ ya gũkũhe, ithuĩ tũrĩ na mweke tũrenda gũkũnengereria wa kũhota gũkorwo angĩkorwo nĩ ũkwenda gũthiĩ vacation, nĩ ũkwenda gũthiĩ Easter holiday na ciana ciaku na family yaku, tũgagĩkwĩra ũcere mũciĩ wa Rembesha. Nĩ tũgũkorwo tũgĩgũtarĩria maya mothe kũgerera tabarĩra itũ ya Athererũka Monday, tũkĩmenyaga ithuĩ twĩna 20,000 Rũcinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ, kĩroko kĩega kĩrĩa tũraiga tiga nĩ tha cia Ngai ici irokaga o rũcinĩ o rũcinĩ tũngĩrĩ twaninwo, tiga nĩ ũtugi wake ũrurumũkaga o mũthenya o mũthenya na wĩhokeku wake mũingĩ, mũcukani angĩrĩ atũnina, tiga nĩ wĩhokeku wa Ngai witũ maũndũ marĩa twanabangĩrwo nduma-inĩ mangĩrĩ manakinyanĩra, no wega wa Ngai no ũtugi wake no thingu wake ũgakorwo tumaga thutha o rũcinĩ o rũcinĩ, na koguo tũkĩrĩ na gĩtũmi gĩothe gĩa gũkorwo tũkĩgoca Ngai kĩroko kĩa mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩ Ũkĩrire nĩ ũthire kũmatha kana ũratũthikĩrĩria wĩ kũrĩa mũciĩ-inĩ kana gĩtanda-inĩ kana wĩ ngari-inĩ, o harĩa hothe ũratũthikĩrĩria, no nyende ngũririkanie atĩ wega wa Ngai na ũtugi wake ũkoragwo ũrĩ mũigũ o rũcinĩ o rũcinĩ. Thĩinĩ wa Macakaya 3 mũhari wa 22 yugaga atĩrĩrĩ, tiga nĩ tha ciake nĩ tũngĩrĩ twaninwo, tiga nĩ tha cia Ngai witũ na wendo wake ũyũ ũtaguaga, tũngĩrĩ twanamerio, no wega wake ũkoragwo wĩ hamwe na ithuĩ. Na koguo rũcinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ no nyende ngũririkanie, tiga nĩ tha cia Mwathani witũ wa Njirũ, niĩ nawe tũtingĩrĩ muoyo. Mũthenya wa ira ngiumagara tu o ũguo ũrĩa mũndũ umagaraga, ndĩracemania na mũtino mũru mũno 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 wa barabara. Ndĩrakora mwanake mũnini tu, ngwĩciria nĩ andũ nĩ mwanake ũyũ wa nduthi, aragũthĩte ngari na thutha na arahurũka hau o hau. Ndĩrathire ngĩũragia, ĩ niĩ nĩkĩ njĩkĩte Mwathani? Tiga nĩ wega wake na wĩhokeku wa Ngai rĩ, tũngĩrĩ twaninwo. Na koguo no wega ngũririkanie mũthikĩrĩria wa Inooro FM rũcinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ atĩ wega wa Ngai ũkorwo wĩ hamwe nawe ũkiumagara ũgĩthiĩ. Favor ya Ngai, ũtugi wake, tha ciake ikume thutha na itigĩre kĩrĩa gĩothe ũbatiĩ gũkorwo ũkĩgwatĩra mũthenya wa ũmũthĩ nĩ wegwatĩra. Amen, amen, amen. Ĩ nĩ ma tũtũragio nĩ tha cia Ngai na ti kwagĩrĩra gwitũ, aca, ti kũhoya tũĩ mũno, apana, ti gwathĩka tũrĩ athĩki mũno, aca, ti wega tũĩ gwĩka mũno kana kũiguanĩra tha mũno, aca, no tha cia Ngai. Ngai agakorwo tu atũcagũrĩte na rũcinĩ rwa ũmũthĩ tũkamenya nĩwe Ngai na tũtikwenda kuma harĩ we, tondũ tũngĩehera harĩ we nama nama tũtingĩhota nginya gũkinyũkia ikinya ona rĩmwe. Onawe mũthikĩrĩria witũ ũratũthikĩrĩria rũcinĩ rwa ũmũthĩ, nĩ wega ũngĩkĩririkana atĩrĩrĩ atĩ hatirĩ bata wa mũndũ gũkorwo akĩamũkĩra kĩrĩa gĩothe gĩkoragwo thĩ ĩno, atĩ kwamũkĩra ũtonga wothe ũtarĩ na Ngai, ũgakorwo atĩ we nĩwe wĩna mũciĩ wĩna gĩkeno mũno no ũtarĩ na Ngai rĩ, macio mothe nĩ ma tũhũ. Atĩ we nĩwe ũkoragwo wĩna mũcara mũnene no ũtarĩ na Ngai, macio mothe makoragwo magĩtwo vanity, macio mothe makoragwo magĩtwo marĩ ma tũhũ. No ũrĩ na Ngai, ona ũrĩ na kĩnini, we ũrĩ harĩa hega. We ũrĩ na Ngai, ona ũtarĩ ũrakinyanĩria iroto ciaku rĩ, kana marĩa ũbangĩte matarĩ marakinyanĩra rĩ, rũcinĩ rwa ũmũthĩ Ngai agakwĩra arĩ nawe wĩna kĩndũ gĩothe na wĩ mũndũ mũtongu. Na rũcinĩ rũrũ Jehova nĩ atũiguaga. Rũcinĩ rwa ũmũthĩ tũkerwo tũkire o ũguo, tondũ ũyũ tũiguaga, ũyũ ũiguaga mahoya na agacokia nĩ aratũigua rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Na nĩgetha tũingĩre thĩinĩ wa mahoya, nĩ tũkwenda gũkorwo tukirora ciugo cia hinya muno Ngai atwĩrĩte thĩinĩ wa Isaia 43 mũhari wa 2. Isaia 43 mũhari wa 2, na no tũgĩthomerwo nĩ Wakarua rũcinĩ rwa ũmũthĩ ibuku rĩa Isaia 43 mũhari wa 2, ciugo cigũtũtongoria thĩinĩ wa mahoya mũthenya wa ũmũthĩ, kũrĩa Ngai aratwĩrĩra maũndũ. Na ũkĩmenye Ngai witũ to kwĩrĩra tu atwĩragĩra, aca, nĩ kuga na gwĩka. Biblia kuga thĩinĩ wa Isaia 43 mũhari wa 2 atĩrĩrĩ, rĩrĩa ũkũgerera ndia-inĩ ndiku rĩ, ndĩrĩkoragwo ndĩ hamwe nawe, na mathĩna maku matika na kũnina. Rĩrĩa ũkũhĩtũkĩra thĩna-inĩ wa mwaki, mwaki ũcio ndũgagũcina, magirio ma hinya matigagũtiria. Amen, amen. Ĩni, na ũngĩkĩririkana wega, ona ciana cia Isiraeli cikĩgerera iria-inĩ itune, Jehova arĩ nao, ndarekire matuĩke a gũkuo nĩ maĩ. Ona rĩrĩa makinyaga kũrĩa Jorodani, nĩ ũkũririkana wega, rũĩ-inĩ rũrũ Ngai nĩ akorirwo arĩ nao na agĩmathondekera njĩra. Ona ũngĩririkana wega, nginyagia mũndũ ũgwĩtwo Meshach, Abednego na Shadrach matiatuĩkire a kũhĩa. Ona ithuĩ rũcinĩ rwa ũmũthĩ tũrerwo atĩrĩrĩ, tũkĩgerera mwaki-inĩ tũtigacinwo nĩguo, tondũ Ngai augaga na ageka. Na makĩria kiumia gĩkĩ, kiumia gĩa kwĩnyerekia, kiumia gĩa kũririkana ũrĩa Ngai endire thĩ, ũrĩa Ngai endire ithuothe ona tũrĩ ehia, atĩ akĩona nĩ wega mwana wake wa mũmwe oke tu atuĩke wa kũhũrwo, atuĩke wa kwambwo, atuĩke wa gũtũkuĩra nĩ ũndũ wa mehia maitũ. Tũtikariganĩrwo nĩ ũrĩa Ngai atwĩkĩire na kĩrĩa twĩ nakĩo, kĩrĩa Ngai atũhete. Tũririkane atĩrĩrĩ atĩ ona wĩna kĩu kĩnini, reke tũgakorwo tũkĩdedicate maũndũ maya mothe mbere ya Jehova. Na Ngai witũ nĩ onaga ngoro ĩrĩa ĩkoragwo ĩrĩ theru, ngoro ĩrĩa ĩheanaga na kwĩnyihia, ngoro ĩrĩa ĩheanaga gũtarĩ mwĩtĩo, ngoro ĩrĩa ĩheanaga gũtarĩ kwenda kwĩyambararia kana kwenda kuonwo. Rũcinĩ rwa ũmũthĩ twanakorwo situation situation-inĩ nditũ mũno, twanakorwo situation-inĩ tũrarigwo kana nĩ tũkũhetũka igeranio cianoka nditũ, no Ngai agakorwo na ithuĩ, agatwarana na ithuĩ, na tũgatuĩka overcomers, tũgatuĩka ahotani na tũgatuĩka a kũhotana. Koguo rũcinĩ rwa ũmũthĩ we ũkuĩte mũtharabarĩ, Ngai ndakũreketie na Ngai nĩ aratwarana nawe, nawe ũrahoya kũrekerwo, Ngai nĩ agũkũigua na nĩ agũtuĩka wa gũkũrekera. No ũrĩa aratwĩra nĩ atĩ tũke mbere yake twĩnyihĩtie na ngoro citũ citakuanĩtie maũndũ, na nĩ agũtuĩka wa gũtũkinyĩria wega wake. Na reke tuge nĩ wega rũcinĩ rwa ũmũthĩ, tondũ na twagererio moritũ-inĩ na twagera njũĩ-inĩ, citigũtũtindĩka, citigũtũkua, maĩ matigũtũkua, Ngai nĩ agũtũthondekera njĩra thĩinĩ wa rĩtwa rĩake. Thaa 10 rĩu ĩna ndagĩka 17. Ndũkariganĩrwo twenda kũingĩra thĩinĩ wa mahoya mũthikĩrĩria witũ. Gũkũ nĩ mũciĩ wa ũtugi na ũtana, ĩno nĩ ceceni hakuhĩ nawe. Ndũkariganĩrwo kũingĩra kwa Rembesha, ndũkariganĩrwo twĩna 10,000 ithaa rĩrĩ na twĩna 10,000 ithaa rĩa kerĩ. Nĩ gũkwĩra atĩrĩrĩ, ithuĩ twĩna mbeca cia gũgũteithĩrĩria ũhote kũgũra shopping ya Easter. Twĩna ciringi 10,000 mũthikĩrĩria witũ, tũgĩkũhe tigiti wa kũhota gũcera Easter ĩno. Angĩkorwo nĩ ũkwenda gũcerera aciari, nĩ ũkwenda gũcera kũrĩ ciana ici cia ndigwa, nĩ ũkwenda gũcera o handũ o hothe, ithuĩ tũgakorwo tũgĩkũmĩrĩria na ciringi 10,000 kuma kwa Rembesha Maisha. Na nĩgetha ũkorwo ũkĩgwatĩra ciringi 10,000 kuma kũrĩa kwa Rembesha Maisha, nĩ gũcera kũrĩa gwa paybill itũ ya 52 52 41 52 52 41 account, wĩkĩre kiugo Inoro, amount wĩkĩre ciringi 100. Wĩna ciringi 100 peke yake, we nĩ ũgũkorwo ũkĩhotanĩra ikereka-inĩ rĩa mbere ciringi 10,000. Ririkana twĩna ciringi 20,000, na koguo kwĩna mũhotani wa mbere na wa kerĩ. Kĩroko kĩa mũthenya wa ũmũthĩ wa mũira umagarĩte, wa mũira wĩkĩte maũndũ marĩa mangĩ mothe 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 mothe, thiĩ harĩa ha 52 52 41 account, Inoro amount wĩkĩre kiu ciringi 100 peke yake. Ceceni yaku we. Nĩ wega tũngĩingĩra thĩinĩ wa mahoya rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Na mũthikĩrĩria witũ, angĩkorwo nĩ hĩndĩ waingĩra mĩtambo-inĩ, ndũkariganĩrwo ũragĩtwarĩria wega kũgerera kũrĩa gwa 22989. Ndũkariganĩrwo no ũtũtũmĩra message kũgerera WhatsApp number ya 0722 200 720. Na Ngai anatũhonokia, ona ũmũthĩ no aratũhonokia. Ngai anatũruta kũndũ kũriku mũno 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 mũno, ona ũmũthĩ no arathiĩ na mbere na gũtũruta kuo. Ngai anatũthikĩra marima maingĩ mũno mũno menjetwo tũkaga kũingĩra, ona ũmũthĩ no arathika marima maya. Koguo rũcinĩ rwa ũmũthĩ mwĩhokere mũtũrĩre waku, mwĩhokere mathĩna maku, mĩrigo yaku, marĩa me mbere yaku, mwĩhokere na ndagũtuĩka wa gũgũconora. Koguo rũcinĩ rwega Ngai aratũmĩrĩria na agatwĩra atĩrĩrĩ, atĩ anatũhe ona ũmũthĩ no agũtũhe gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua, anatũhe ona ũmũthĩ no agũtũhe hakwĩigĩrĩra, anatũhe ona ũmũthĩ no agũthiĩ na mbere na gũtũhe. Koguo ena mĩbango mĩega, beautiful plans, mĩbango mĩthaka mũno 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 ya rũciũ rwaku na rũciũ rwitũ thĩinĩ wa Kristo. Amen, amen. Amen and amen. Na koguo kwa ihinda rĩrĩ tũkorwo tũgĩtĩkia ona ningĩ tũhoe. Nĩ twagũtĩa mũno Ngai mwega, Ngai wĩiguaga na ũgacokia mahoya rũcinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ, nĩ tondũ wa wĩhokeku waku na wega waku na ũtugi waku na ũthingu waku, itha wa kĩgongona gĩtheru. Ti itherũ we nĩwe ũrokire gũtũringaringa na watũrokeria mĩhũmũ yaku, mũthamaki mwega, na nĩkĩo rũcinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ twauga rĩtwa rĩaku rĩroambarara, rĩtwa rĩaku rĩrogocwo, rĩtwa rĩaku rĩrotĩo mũno makĩria baba. Thengio nĩ tondũ wa gũtua matigari maku, mũthamaki mwega. Thengio nĩ tondũ wa gũtũtua mwathani ona gũtũiga itari-inĩ rĩa andũ arĩa marĩ muoyo mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩ twa mwathani, rĩtwa rĩaku rĩrogocwo, rĩtwa rĩaku rĩroambarara, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra mũno makĩria, mũthamaki mwega. Mũthenya wa ũmũthĩ, rũcinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ, twathengerera o gĩtĩ-inĩ kĩu gĩaku mwathani, o kĩu gĩtheru mũno makĩria, o kĩu mwathani twanaturia ndu baba, na tha ciaku mwathani igatũkinyĩra, mũthamaki mwega. O hau twanaturia ndu ithe wa kĩgongona gĩtheru, na tũkona ũgĩtuĩka maũndũ mega na ma magegania mwathani. O hau twanoka tũteng'eretio nĩ thũ ithe wa kĩgongona gĩtheru, na tũkona ũhurũko mwathani mwega. O hau twanoka Tũteng'eretio nĩ mĩrimũ, Ithe wa kĩgongona gĩtheru, na tũkona ũhonio, mũthamaki mwega. Twathengerera gĩtĩ-inĩ gĩaku kĩonene baba, tũgĩgũthaitha na tũgĩkũhoya, mũthamaki mwega, wĩtĩkĩre gũtwarana na ithuĩ, mũthamaki mwega. Kũrĩmenyekana atĩa wĩ wa mwena witũ o tiga o hĩndĩ ĩrĩa mũthani ũrĩtwarana na ithuĩ, Ithe wa kĩgongona gĩtheru? Gĩtĩkĩre gũkorwo wĩ hamwe na ithuĩ rũcinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ, tũkiumagara mawĩra-inĩ maitũ baba, tũhe favor na ũtũhe gwĩtĩkĩrĩka, Ngai witũ. Tũkiumagara mwathani mawĩra-inĩ maitũ baba, nĩ tũgũthiĩ thayũ na tũcoke thayũ, mũthamaki mwega. Kiugo gĩaku mwathani kiugĩte nĩ ũrĩrathimaga riumagarĩro ritũ ona ihũndũkĩro ritũ, Ithe wa kĩgongona gĩtheru. Gĩtĩkĩra arĩa othe mwathani me rungu rwa mũgambo wakwa, Ngai, arĩa othe maratũigua rũcinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ, maumagara Jehova Ngai macoke manyitĩtie kĩndũ, Ithe wa kĩgongona gĩtheru. Na wona weka ũguo, ngumo, ngatho na gĩtĩo ciothe nĩ ciaku mũthenya wa ũmũthĩ, Ngai. O ta ũrĩa kiugo gĩaku gĩtwĩrĩte baba, nĩ ũrĩrathimaga wĩra wa moko maitũ, rathima wĩra wa moko maitũ. Arĩa mwathani maratũthikĩrĩria, ahũri biacara makiumagara, Jehova Ngai, reke mone baida, Ithe wa kĩgongona gĩtheru. Arĩa mandĩkĩtwo makiumagara, Jehova Ngai, mahe gĩkeno, Ithe wa kĩgongona gĩtheru, makĩruta mawĩra, mũthamaki mwega, mahe kĩrathimo kĩrĩa gĩtaimagwo thutha nĩ maithori, Ngai witũ. Na wona weka ũguo, Ngai mwega, no tũkũgoca na tũgathe rĩtwa rĩaku. Twathengera gĩtĩ-inĩ gĩaku, Ithe wa kĩgongona gĩtheru, nĩ tondũ wa andũ arĩa othe mainamĩte ngoro rũcinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ, aya makinyĩte mũico baba, aya makinyĩte Bezowari o itũũra-inĩ rĩa kũrwo nĩ hinya, mũthamaki mwega, aya mageretie maũndũ mothe mwathani na gũtirĩ ũndũ mwathani ũrahanĩka mwega, baba witũ, aya marerirĩria gũkua makĩria ma gũtũũra muoyo, aya mahatĩkĩtwo nĩ maũndũ na iũndũ, Ithe wa kĩgongona gĩtheru, makarigwo nũ mangĩra, mũthamaki mwega. Kiugo gĩaku gĩtwĩrĩte tũkũrehere mwathani mĩrigo ĩrĩa itũ mwathani mĩritũ, na we nĩ ũgũtuĩka wa gũtũhũmũkia, Ngai mwega. Gĩtĩkĩre kũmakuĩra mĩrigo mwathani, mĩrigo ya meciria mwathani, mĩrigo ĩrĩa ĩ ngoro-inĩ yao, Ngai mwega, ĩtĩkĩra kũmakuĩra mwathani. Mahe gĩkeno mwathani, mahe gĩtũmi gĩa gũkenerũrũka, Ithe wa kĩgongona gĩtheru. Rĩrĩa wacera thĩinĩ wa mũtũrĩre wa mũndũ, ũmũheaga thayũ na kũiganĩra. Ngai, ndametĩrie thayũ na kũiganĩra, Ithe wa kĩgongona gĩtheru. Na wona weka ũguo, Jehova Ngai, tũgũtũra tũgocaga rĩtwa rĩaku. Nĩ kũrĩ na aya mwathani maratũthikĩrĩria, angĩ marĩ itanda-inĩ cia thibitarĩ, Ngai witũ, angĩ mwathani matwarĩte endwa ao mathibitarĩ, mũthamaki mwega, matirĩ na kĩrĩgĩrĩro na matirĩ na mwĩhoko, mũthamaki mwega. Nĩ ngwenda ngũririkanie, Ngai mwega, we nĩwe ũthiaga baba ũgakora mwathani mathiko makĩhanĩka mwathani, na ũgakanja mathiko macio na ũgacokia mwana ũcio muoyo, Ngai witũ. Nĩ ũndũ ũrĩkũ ũcio ũngĩkũgĩtĩra hinya, Ithe wa kĩgongona gĩtheru? Nĩ ũndũ ũrĩkũ ũcio ũngĩkũrema, mũthamaki mwega? Nĩ ũndũ ũrĩkũ ũcio, Jehova Ngai mwathani, ũngĩremwo nĩ kũwĩka mũtũra muoyo? Ĩtĩkĩra kũhonia aya me rungu rwa mũgambo wakwa, ĩtĩkĩra kũhonia aya, Jehova Ngai, arwaru. Ĩtĩkĩra, Ithe wa kĩgongona gĩtheru, wega waku na ũtugi waku mwathani ũmaime thutha, Ngai mwega. Na wona weka ũguo, ngumo, ngatho, riri na gĩtĩo gĩothe nĩ gĩaku, baba witũ. Arĩa mena macira, mũthamaki mwega, we nĩwe mũtuanĩri cira na kĩhoto, mũthamaki mwega, ĩtĩkĩra nao kũmahotanĩra, Ithe wa kĩgongona gĩtheru. Wona weka ũguo, no tũgũtĩa rĩtwa rĩaku. Nĩ kũrĩ na makiri na makiri maratũthikĩrĩria, oro mũndũ oro mũndũ ena ibataro rĩake, Ithe wa kĩgongona gĩtheru. Oro mũndũ oro mũndũ he kaũndũ arakwĩra na ngoro, Ngai witũ. We ũtarĩ wanyihanyihĩrwo nĩ hinya, we ũtathiaga gũkomba nĩgetha ũtũhe, we mwathani ũtarĩ wa ũtarĩ mwathani waga kĩrĩa gĩothe tũngĩkorwo tũbataire, mũthamaki mwega, ĩtĩkĩra gũcũthĩrĩria o mũndũ na ibataro rĩake, Ngai mwega. Na wona weka ũguo, ngumo, ngatho, riri na gĩtĩo ciothe nĩ ciaku. Kiumia gĩkĩ, mũthamaki mwega, o gĩkĩ kiumia gĩtheru tũraririkana gũkua na kũriũka kwa mwathani witũ, baba, ĩtĩkĩra gũkorwo wĩ hamwe na ithuĩ, ĩtĩkĩra gũkorwo wĩ hamwe na ngoro citũ, tũteithie gũtũria ũthingu, mũthamaki mwega. Gĩtũmi we nĩwe ũngĩtũrĩria mũndũ ũthingu, mũthamaki mwega. Tũteithie gũtũra gwaku, Ngai mwega. Na wona weka ũguo, ngumo, ngatho, riri na gĩtĩo ciothe nĩ ciaku. Twathengera gĩtĩ-inĩ gĩaku mwathani, ona nĩ ũndũ wa bũrũri witũ wa Kenya, Ngai, ĩtĩkĩra gũtũrathima oro ũndũ ũmwe na ũrathime atongoria aitũ. Ĩtĩkĩra, Ithe wa kĩgongona gĩtheru, gũtũrwo tũhete thayũ, baba. Ĩtĩkĩra mwathani gũtũkirĩria mwathani mĩtino ya barabara, njũragano ici mwathani ciongererekete cia aciari kũraga ciana ciao mwathani, ciana itarĩ na mahĩtia, mũthamaki mwega. Ĩtĩkĩra kũingĩrĩra, Ithe wa kĩgongona gĩtheru. Mwathani, nyihanyihie marakara thĩinĩ wa ngoro cia andũ maya matumĩirie mwathani ngoro-inĩ cia andũ. Na wona weka ũguo, Ngai witũ, no tũgũtĩĩa na twambararie rĩtwa rĩaku, baba. Twathengera na kũrĩ we, mũthamaki mwega, tondũ we nowe hinya witũ. Twathengera na kũrĩ we tondũ we nowe tũngĩthaitha, mũthamaki mwega. Na githĩ towe wanatuĩka ũteithio witũ, Ngai? Na githĩ towe twanakaĩra twĩ hatĩka-inĩ na ũgatũigua, baba? Gĩtĩkĩre gũtũigua oro irita rĩrĩ, mũthamaki mwega. Gĩtĩkĩre gũtũigua ona ihinda rĩrĩ, mũthamaki mwega. Gĩtĩkĩre gũtũtegera matũ maku, mũthamaki mwega. Kũngĩkinya nĩ wĩhia witũ, Ngai, ona kana wĩhia wa atongoria aitũ, baba. Baba, ona kana wĩhia wa athĩnjĩri Ngai mwathani aku, ona kana wĩhia mwathani o wothe ũngĩkorwo umanĩte na kũndũ kana kũndũ mũthamaki mwega, ĩtĩkĩra gũtuohera Baba. Harĩ ithuĩ rĩ, ũthingu witũ no ta nguo ndambũkangu maitho-inĩ maku. Harĩ ithuĩ rĩ, mwathani, ũtarore thakame ya mũrũguo, ũngĩtũra wĩiragio ngoro nĩ ithuĩ mũthamaki mwega, gĩtĩkĩre gũtuohera mehia maitũ rũcinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ. Ĩtĩkĩra gũteanĩria wagarari witũ wa watho mũthamaki mwega, na wona weka ũguo ngumo ngathori na gĩtĩo ciothe nĩ ciaku. We nĩwe Ngai witũ, na we nĩwe ũgũtũra wĩ Ngai witũ, we nĩwe mwĩhoko witũ, na we nĩwe ũgũtũra wĩ mwĩhoko witũ, we nowe kĩĩrĩgĩrĩro gitũ Ngai witũ. Ũngĩaga gũtwĩtĩka Ngai mwega rĩ, nũ ũngĩtwĩtĩka Baba witũ? Korwo watũingata tume nja-inĩ ciaku Ngai rĩ, tũngĩgĩthiĩ kũ mũthamaki mwega? Ithuĩ twĩtanĩtio nawe, ithuĩ tũrĩ ciana ciaku kũna, ithuĩ tũrĩ aku mũthamaki mwega. Ona rĩrĩa ũgũtũingata mũthamaki rĩ, tũgũithio moko-inĩ maku Baba, gĩtũmi moko-inĩ maku nĩ marĩ tha mũthamaki wa arĩa marĩ muoyo. Ĩtĩkĩra Jehova Ngai gũtuonia ũtugi waku Ngai, ĩtĩkĩra Ngai gũtũtirĩra gĩthithi gĩaku Baba, ĩtĩkĩra gũtwĩka wega mwathani, ĩtĩkĩra gũtũrathimĩra mũthenya ũyũ na kiumia gĩkĩ Ngai, ĩtĩkĩra gũtũhe thayũ Ngai, ĩtĩkĩra gũtũhe gĩkeno mũtũra muoyo, nĩ tondũ we nĩwe Ngai witũ Baba, we nowe tũcũthĩrĩirie maũndũ-inĩ mothe mũthamaki mwega, na wona weka ũguo ngumo ngathori na gĩtĩo gĩothe nĩ gĩaku. Twahoera mwathani ũrogwata gũkũ mwathani tũrutaga wĩra, kumagia arĩa matwandĩkĩte mwathani, arĩa anene aitũ mũthamaki mwega, arĩa anini mwathani gũtũkĩra, othe twamarehe moko-inĩ maku. Ĩtĩkĩra kĩrathimo gĩaku kĩmoime thutha Ngai witũ, na wona weka ũguo ngumo ngathori na gĩtĩo ciothe nĩ ciaku. Ĩtĩkĩra gũtwarana na ithuĩ mũthamaki mwega, ĩtĩkĩra gũkorwo wĩ hamwe na ithuĩ Baba, ciugo ciaku cirohinga thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ, na wona weka ũguo Ngai, ngumo ngathori na gĩtĩo ciothe nĩ ciaku. Rĩu ningĩ Ngai mwega, no tũgũgũthaitha na tũkũhoe mũno, nĩ kũrĩ na maũndũ mabangagwo nduma-inĩ marĩa ithuĩ tũtoĩ Ngai, no we nĩwe mwene nduma ĩyo Ngai witũ, we nĩwe ũngĩhota kũmenya mwathani mĩbango yothe mĩũru Ngai ĩngĩbangwo igũrũ ritũ mwathani, reke ndĩkagacĩre Ngai. Kiugo gĩaku kiugĩte atĩrĩrĩ Ngai mwega, atĩ gũtirĩ mũgwĩ wa mbara mwathani ũharĩrĩirio mwathani igũrũ ritũ ũkahota kũgacĩra Baba. Haragania mĩbango yothe mĩũru igũrũ rĩa mĩtũrĩre itũ ĩrĩa ĩngĩkorwo ĩgĩbangwo nduma-inĩ mwathani, mangĩikara thĩ gũtũcirĩra mũthamaki mwega, maharaganie na njĩra mũgwanja Ngai, nĩ tondũ wa ũthingu waku. Gĩtũre ũtũhithĩte mwathani thakame-inĩ yaku Ngai, ithuĩ oro ũndũ ũmwe na athikĩrĩria aitũ Ngai, tũre ũtũhithĩte wega-inĩ waku, tũre ũtũhithĩte ithagu-inĩ rĩaku, o harĩa tũtangĩhota gũkinyĩrĩrĩka mwathani. Tũkĩambĩrĩria kiumia gĩkĩ Baba, twarana na ithuĩ Ngai, ona weka ũguo mũtũra muoyo tũgũtũra tũgocaga rĩtwa rĩaku, na nĩ wega-inĩ waku mũthamaki mwega, ona wa mũrũguo Jesu Kristo twahona twacokia ngatho. Amen, amen and amen. Amen. Thank you. Thaa 10 rĩu ĩna ndagĩka 29, ceceni hakuhĩ nawe, angĩkorwo nĩ hĩndĩ wahota gũkorwo ũkĩhingũrĩra rĩndiũ yaku, angĩkorwo nĩ hĩndĩ wahota gũkorwo ũgĩthikĩrĩria ceceni yaku mũthenya wa ũmũthĩ, karibu sana. Tũgakĩmenya kiumia gĩkĩ nĩ kiumia gĩtheru, nĩ kiumia gĩa kwĩnyerekia, nĩ kiumia gĩa kwĩnyihia mbere ya Jehova. Ngai arotũhe hinya na Ngai aro tuĩka wa gũtwarana na ithuĩ, na makĩria tũgakorwo tũkĩmenya mũcukani nĩ agũkorwo arĩ very active kiumia gĩkĩ, mĩbango yake yothe ĩgakorwo ĩrĩ mĩhurunje thĩinĩ wa Kristo, mĩbango yake yothe ĩgakorwo ĩrĩ mĩnine na ĩgakorwo ĩtarĩ na hinya ona hanini, tondũ Ngai witũ arĩ na hinya igũrũ rĩa maũndũ mothe. Tũgĩgũtereba wega thererũka Monday morning, njĩtagwo Wanjĩro wa Fausto. Niĩ na niĩ ngetwo wa Karura wa Nyũtũ. Reke twimbe twambe tũikĩrie tu o hanini, nĩ tũgũcokereria. Inoro mũgĩ nĩ mũtare Aikaria gatero o nginya gĩtero, gatarakwa nginya mũtarakwa, othe nĩ maiguithanĩirie atĩ kũrĩa metaga mũciĩ nĩ mĩtambo-inĩ ya Inoro FM. Inoro, ceceni hakuhĩ nawe. Wambate irĩma-inĩ, ũikũrũke mĩkuru-inĩ, ona kana ũtuĩkanie werũ-inĩ, harĩa hothe wathiĩ no nginya ũigue mũgambo wa Inoro FM. Mũikari wa Nairobi na icigĩrĩra ciayo, ũratũnyita kũgerera 98.9 FM. Inoro, ceceni hakuhĩ nawe. Wambate irĩma-inĩ, ũikũrũke mĩkuru-inĩ, Ona kana ũtuĩkanie werũ-inĩ, harĩa hothe wathiĩ no nginya ũigue mũgambo wa Inoro FM. Mũikari wa Eldoret na icigĩrĩra ciayo, ũratũnyita kũgerera 107 FM. Ceceni hakuhĩ nawe. Mũciĩ wa tũginotana. Thank you so much. Kuria SMS ya 22989, ta riu tugirora ni turona mundu ugwitwo Reverend Gatemi wa AIPCA Kanyagia Parish. Thank you so much. Rucini rwa kirathimo kuri we patron Dr. Muriithi wa Kang'ara HSC OGW, asanti sana. Rucini rwa kirathimo kuri murata witu wi haha ugwitwo Major Samuel wa ng'ombe wa gatumbĩro kũrĩa Teto, tugakwendithĩria kiumia gĩa kĩrathimo. Onawe Charles wa Gas wĩ kũrĩa Kĩgumo, kaunti ya Murang'a, barikiwa sana sana. Tukehoka nĩ ũragĩtwamũkĩra wega na mĩtambo nĩ mĩega, nĩ loud and clear. Kanyidansa geithĩka. Onawe Michael Njogu wa kũrĩa Kĩbĩrĩ gwĩ Kĩrĩnyaga, Ngai akũrathime na mũthenya mwega. Good morning kuri arĩa othe marathiĩ na mbere na gũtwandĩkĩra, na mũno makĩria kũrĩa mwena wa Facebook ya Inoro FM. Tũrĩ live kũrĩa mwena wa Facebook. Ngona mũndũ ũgwĩtwo Msambao aranjĩra gũkũ mwena wa Rware Nyeri tuko chonjo kabisa. Good morning mũndũ ũgwĩtwo Martin Wanyonyi wa Chebukati cha Bungoma County, ũranjĩra una stream live, thengi mũno mũno makĩria. Gatemi Maina Simon ũranjĩra Reverend Gatemi wa AIPCEA Kanyagia Parish, a very powerful prayer from you. Oh my goodness, amen, amen, amen. Catherine, thank you mũno makĩria, na George Gĩcuru na arĩa othe mathiĩte na mbere na gũtwandĩkĩra. God bless you so much. Nĩ ũgĩthiĩ na mbere na gũtũmenyithia wĩ mĩtambo-inĩ, na ũgĩthiĩ na mbere na kũgeithia mũrata ũmwe erĩ, na ũgĩtwĩraga kũrĩa ũgũgĩcera Easter ĩno rĩ, ndũgakĩriganĩrwo ithuĩ nĩ tũkwenda tu gũkorwo tũgĩkũnyitĩrĩra na ciringi 10,000, tũkorwo tũgĩgũteithia kũhota kũingĩra kwa Rembesha Maisha, tũkorwo tũgĩkũhe mũtaratara ũrĩa wagĩrĩire, na tũkauga mũthenya nĩ ũyũ nĩ mũthenya mũrathime kũrĩ we mũthikĩrĩria witũ ũraingĩra kwa Rembesha. Ũyũ nĩ mũthenya mũrathime. Nĩ tũramenya wĩna ciringi 10,000 nĩ ũkũhota gwĩka shopping ya gũcerera andũ Easter. Nĩ tũramenya wĩna ciringi 10,000 nĩ ũkũhota gũceria twana twaku thigũkũ ĩno. Nĩ tũramenya wĩna ciringi 10,000 nĩ ũkũhota kũririkana nginyagia arĩa matarĩ na ũhoti mahinda-inĩ maya. Ndũgakĩriganĩrwo wĩna ciringi 10,000 rĩ, nĩ kũngĩhota gũkorwo ũkĩamũkĩra mbia ta ici ũtaretererwo nĩ mũndũ ũtuĩke wa gũcicokia. Nayo team Hagaria moka maingĩre na ciringi 1 mirioni makũhe opportunity, mweke mwega wa kwĩhotanĩra mbia ũngĩhota gũcenjia mũtũrĩre waku, ũndũ ciringi 500,000 no ũhote kwambĩrĩria biacara yaku, no ũhote gũtwarithia ũrĩmi waku na mbere, no ũhote gũcoka cukuru. Wĩna ciringi 500,000 no ũhote gwĩka maũndũ mega, maũndũ ma gũtũma uge ĩ niĩ ndĩ mũkenu na niĩ ndĩ mũrathime. Koguo ingĩra kwa Rembesha Maisha, mũthikĩrĩria witũ, ndũgetĩkĩre ona hanini mweke ũyũ ũtuĩke wa kũrĩra thĩ. Nĩ kiumia kĩerũ, ahotani erũ, ũhotani mwerũ. Ĩĩ, na njĩra ĩmwe ya kũingĩra kũrĩa kwa Rembesha Maisha nĩ gũthiĩ kũrĩa mwena wa paybill itũ, na paybill itũ nĩ 52 52 41 na 52 52 41, account Inoro, amount ĩkĩra ciringi 100. 52 52 41, account Inoro, amount ĩkĩra ciringi 100. Ndĩrauga ũguo nĩgetha we mũthikĩrĩria wa Inoro FM, we warahũkĩte rũcinĩ rũrũ rwega, we ũratũthikĩrĩria, we ugaga niĩ no nyende kwĩgwatĩra ciringi icio 10,000, ngwĩre wĩna kanya, na kanya kau nĩ ndagĩka-inĩ ĩno. Wona wetĩkĩra tu kuoya thimũ yaku uge mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ngwambĩrĩria wega, mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ngũgeria, ũthiĩ harĩa ha Mpesa, lipa na Mpesa, wĩkĩre paybill 525241, account wĩkĩre kiugo Inoro, amount wĩkĩre ciringi 100 tu. Maũndũ macio mangĩ mothe rĩ, ũtigire Ngai witũ, na njuge atĩ wona weka ũguo ya ũkorwo we nĩwe ũkorwo wĩ mũhotani. Ceceni ya ũndũire witũ. Karibu sana Mwitamasi Ken na rwimbo rwega vava nĩ ndoka. Na rĩu nĩ thaa 11 yatigaria o ndagĩka 24 tu. Inooro FM, ceceni yaku we. Baba, oreke nĩ ndoka gũkwĩra nĩ wega Mwathani. Ũnjarĩire metha yaku Baba, mbere ya thũ ciakwa ikĩona. baba ũtukũ wothe. Ũkoretwo ũrĩ ũteithio wakwa, hau niĩkinyĩte wĩ Ebeneza. Gwĩciragia ona rĩrĩa ndĩ toro, ngahoteka baba ũtukũ wothe. Ũkoretwo ũrĩ ũteithio wakwa, hau niĩkinyĩte wĩ Ebeneza. Ĩni baba, orĩthiĩ nĩ ndoka, gũkwĩra nĩ wega Mwathani. Ũnjarĩire metha yaku baba, mbere ya thũ ciakwa ikĩonaga. Baba, orĩngĩ nĩ ndoka, gũkwĩra nĩ wega Mwathani. Ũnjarĩire metha yaku baba, mbere ya thũ ciakwa ikĩonaga. Ceceni ya ũndũire witũ. Gũtũũra gũcokagĩria ngatho matukũ makwa mothe Jehova, nĩ tondũ anyamũkĩrire gwaku na gĩtĩo kĩnene Jehova, ũkĩihũria gĩkombe gĩakwa na irathimo ciaku nĩ wega, ũkĩihũria gĩkombe gĩakwa na irathimo ciaku nĩ wega. Ĩ, Baba, orĩngĩ nĩ ndoka gũkwĩra nĩ wega Mwathani. Ũnjarĩire metha yaku baba, mbere ya thũ ciakwa ikĩonaga. Baba, orĩngĩ nĩ ndoka gũkwĩra nĩ wega Mwathani. Ũnjarĩire metha yaku baba, mbere ya thũ ciakwa ikĩonaga. Inoro mũgĩ nĩ mũtare. Ũnduĩte kĩonereria baba harĩ andũ aingĩ nĩ wega, na ningĩ ũgatuĩka mũgitĩri ũtukũ na mũthenya Ngai wakwa. Ũndũrie o nyũmba-inĩ yaku, ndũre ndĩonagĩra ũtugi waku. Ĩ, Baba, orĩngĩ nĩ ndoka gũkwĩra nĩ wega Mwathani. Ũnjarĩire metha yaku baba, mbere ya thũ ciakwa ikĩonaga. Baba, orĩngĩ nĩ ndoka gũkwĩra nĩ wega Mwathani. Ũnjarĩire metha yaku baba, mbere ya thũ ciakwa ikĩonaga. Thengiå må no Masiken na rwĩmbo rwaku rwega o rĩngĩ baba nĩ ndoka kuga nĩ wega we Ngai ũtacenjagia. We wĩtĩkagĩra gũtuĩka wa gũtũthikĩrĩria ona akorwo rĩmwe nĩ tũkũrakaragia kana rĩmwe nĩ tũkũhĩtagĩria, no ũtuĩkaga wa gũtũthikĩrĩria. O rĩngĩ baba nĩ twoka kuga nĩ wega, na rũcinĩ rwa ũmũthĩ nĩ tũramenya atĩ ũtugi wake nĩ ũtũkuĩte thĩinĩ wa maũndũ maingĩ mũno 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 makĩria, na nĩgetha tũkahota gũkorwo tũgĩkinya haha tũkinyĩte. Nĩgetha mũndũ akahota gũkorwo akiuga, niĩ nĩ ndarahũka, niĩ nĩ ndona rũcinĩ rũngĩ, niĩ nĩ ndona mũthenya ũngĩ, niĩ nĩ ndona kĩrathimo kĩerũ kĩa mũthenya wa ũmũthĩ. Reke tuge nĩ grace ya Ngai ĩtũkinyĩtie haha, na Ngai gũkorwo agĩtũnyita guoko. Na makĩria Jehova nĩ atũririkanagia na agagĩtwĩra atĩ arĩa maikaraga mamwĩtĩkĩtie na makĩhoyaga kaingĩ na kaingĩ na makĩririkanaga wega wa Ngai, Ngai ndatuĩkaga wa kũmarekia. Koguo rũcinĩ rwa ũmũthĩ, mũthikĩrĩria witũ, nĩ tũramenya kiumia kĩu kĩarĩkia gũthira, maũndũ matinakinyanĩra ũrĩa tũngĩrendire, maũndũ matinahinga marĩa tũngĩrendire, no o rĩngĩ no tuoka mbere ya baba kuga nĩ wega. Kũrĩ hĩndĩ kũragĩtukire, kũrĩ hĩndĩ kũrainamire, kũrĩ hĩndĩ kũragĩire na maithori, na kũrĩ hĩndĩ mũndũ akorirwo na ruo ngoro kana ũrakorwo na maũndũ ũtakwĩrĩgĩrĩire. No gĩkĩ nĩ kiumia kĩngĩ Ngai aratwĩta, agatwĩra kiumia gĩkĩ nĩ kiumia ndakũhe o ũguo tũhũ, kiumia gĩkĩ nĩ kiumia ũkũngaĩra na niĩ nduĩke wa gũkũigua. Koguo macio matanakinyanĩra kiumia kĩu kĩhetũku, Jehova ena ũhoti wa kũreka makinyanĩre kiumia gĩkĩ. Macio marainamĩte last week, kiumia gĩkĩ Ngai no atuĩke wa kũmeheria na akũhe ũndũ mwerũ wa gũtũma ngoro yaku ĩinamũke. Koguo gĩa na kĩrĩgĩrĩro, mũthikĩrĩria witũ, ndũgakue ngoro, ndũgaikĩrie maũndũ moko, aca, tondũ kĩrĩro nĩ gĩa ũtukũ na gũgĩkinya gũkĩa na gũkinya gũthererũka tũkorwo tũgĩtheka. Ciugo njega mũno makĩria, ciugo thaka mũno makĩria. Kiumia gĩkĩ tũkehoka atĩ nĩ tũkuona wega wa Mwathani twĩ bũrũri-inĩ wa andũ arĩa marĩ muoyo. Kiumia gĩkĩ tũkehoka atĩ Ngai nĩ agwĩtĩkĩra gũtũiguĩra tha na nĩ agwĩtĩkĩra gũtũtirĩra gĩthithi gĩake gĩtheru oro kĩu atũtirĩra maũndũ maitũ macenjagie. Kiumia gĩkĩ tũkehoka atĩ ti itherũ kũna nĩ tũkuona wega wake. Maũndũ maingĩ no tũhoe maũndũ maingĩ mũno makĩria maitho-inĩ make, no nyende tũhoe o ihoya rĩmwe tu, atĩ Ngai witũ nĩ agũtũiguĩra tha kiumia gĩkĩ. Ngai witũ, tha ciaku nĩ cigũkorwo cirĩ nyingĩ mũno thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ thĩinĩ wa kiumia gĩkĩ. Ũngĩtũiguĩra tha, arĩa arwaru nĩ kũhona mangĩhona. Ũngĩtũiguĩra tha, arĩa matarĩ mawĩra nĩ kũgĩa mangĩgĩa. Ũngĩigua tha Ngai, arĩa matarĩ na ciana, Mũthamaki mwega, nĩ kũgĩa mangĩcigĩa, Mũthamaki mwega. Tha ciaku ciũkaga igacenjia maũndũ thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ, na nĩkĩo rũcinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ tũtikũhoya ũtonga mũingĩ, tũtikũhoya maũndũ marĩa monagwo na maitho. Tũkũhoya wĩtĩkĩre gũtũiguĩra tha, wĩtĩkĩre gũkorwo wĩ hamwe na ithuĩ, wĩtĩkĩre gũtwarana hamwe na ithuĩ, nĩ tondũ we wĩ wa matha maingĩ na tha ciaku cirokaga gũkorwo ci njigũ o rũcinĩ o rũcinĩ. Gĩtĩkĩre gũtũiguĩra tha o mũndũ na ũrĩa ũngĩ, baba. Mabataro maitũ mothe rĩ, tũkũnengererie tu ũmacũthĩrĩrie wĩihũrĩtwo nĩ tha na wendo waku, Ngai. Na nĩ tũĩ, Jehova Ngai, ũngĩtũiguĩra tha maũndũ maitũ nĩ megũcenjia. Ũngĩtũiguĩra tha, ũhoro wĩgiĩ mĩtũrĩre itũ ũngĩandĩkwo oro rĩngĩ na wandĩkwo wega wa njũrũ rĩrĩa Ngai akũiguĩra tha. Biblia yugaga atĩ mũtumia ũcio athiaga gũthika mwana wake, nake Jesu akĩmũiguĩra tha, amũiguĩra tha akĩhonia mwana wake na mathiko magĩkanjwo. Ũguo nĩguo tha cia Ngai ciĩkaga. Tha cia Ngai ikanjaga maũndũ maingĩ, ikanjaga mathiko, ikanjaga mĩrimũ, ikanjaga marũa ma gũtigithio wĩra, ikanjaga marũa ma kũhinga biacara, ikanjaga marũa ma kũnina kĩhiko. Maũndũ macio mothe tha cia Ngai nĩ ciĩkaga. Na koguo rũcinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ, we mũigua tha, we ũtarĩ watũtirika, we ũtwendete kũna, ithuĩ twĩtanĩtio nawe, ithuĩ tũrĩ aku kũna, ithuĩ tũtarĩ twarongoria ngai ingĩ oro tiga we, tũiguĩre tha, Ngai mwega, thĩinĩ wa Kristo Jesu. Amen, amen, amen. Na rĩu nĩ thaa 11 yatigaria ndagĩka cigana? Yatigaria 15 minutes. Ĩni, na ndagĩka ici 15 tũkwenda gũgĩkwĩra, mũthikĩrĩria witũ, tũragũtereba wega gũkũ mũciĩ wa Inoro FM, thererũka Monday, tũkĩririkanaga gĩkĩ nĩ kiumia kĩa mwanya mũno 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 makĩria. Na tha cia Ngai nĩ tũcionete wega biũ, wega wake nĩ tũwonete, wendo wake tũkawamũkĩra, na nĩkĩo tũngiuga rũcinĩ rwa ũmũthĩ Jehova nĩ arĩkĩtie gũtũkinyĩria wega wake. Na tũgĩgũtereba rũcinĩ rũrũ, ndũgakĩriganĩrwo tũrĩ na mbeca na tũrĩ na mbia cia Easter. Kiumia gĩkĩ ũgũkorwo ũkĩhotanĩra mbeca cia Easter kuma kwa Rembesha Maisha. Nĩ tũkwenda ũkorwo na Easter ya mwanya gũkĩra Easter ya last year. Tokorwo Easter ya last year harĩ ũndũ wabangĩte no ndwahotire gũkorwo ũgĩka tondũ wa mbeca citiakĩiganire kana mbeca iria wetereire citionekanire. Ũrĩa tũngĩgĩkwĩra nĩ atĩ ithuĩ tũrĩ haha na Rembesha Maisha. Maisha tũgĩtwaranaga wega kwa wega. Onawe mũthikĩrĩria witũ ũkĩingagĩra kũrĩa mũciĩ mũnene wa Rembesha, mũciĩ wĩna mbia, mũciĩ atĩ kũu mũndũ nĩ gwĩtahĩra etahagĩra kĩrĩa akwenda. Onawe no wĩtahĩre ũmũthĩ, wĩna tigiti waku, wĩna voucher yaku, nĩ ũkũhota gwĩtahĩra kĩrĩa kĩ kwa Rembesha. Tũgagĩkwendithĩria ũhotani kiumia gĩkĩ, korwo ũrĩ ũmwe wa ahotani arĩa magũkenerera ũhotani wa Easter week. Ũrĩa tũrakwĩra nĩ atĩ no tigiti tu, no voucher tu, tigiti wa gũcerera andũ arĩa wendete Easter ĩno rĩ, etha kwa Rembesha. Tigiti wa kũgũra shopping ya gũcerera arĩa wendete rĩ, kana ciana iria citarĩ na aciari mahinda-inĩ maya, kana atumia a ndigwa rĩ, o tũtwĩragwo mahinda-inĩ maya nĩ wega mũno mũno nginya kũririkana arĩa matehotete rĩ, ndũcere kwa Rembesha wĩna ciringi 10,000, reke tũkuongerera ingĩ 10, ĩka shopping ya ciringi 20,000, eh? Na gũkorwo atĩ nĩ ũkuongererwo ciringi ici 10,000 nĩ ũndũ mũhũthũ mũno makĩria, mũthikĩrĩria. Ona gũkorwo atĩ ndũrĩ na kĩndũ no no wende ciringi 10,000, no ũndũ mũhũthũ mũno makĩria wakorwo nĩ ũgwĩtĩkĩra tũkũbuata mawatho na mĩtaratara. Kũrĩ mũndũ ũratũthikĩrĩria mũthenya wa ũmũthĩ akiuga niĩ ndikũingĩra. Na ngĩũka ũguo nĩ ndaigua mũcio akĩhũra thimũ ya cibũ ũrahotanĩte mbeca na agatarĩria wega mũno cibũ ũcio nĩ waku. Koguo mbeca ici ihotanagwo nĩ andũ mũĩ, mahotanagwo nĩ andũ a itũra rĩanyu. Na mũthenya wa ũmũthĩ ũngĩenda onawe no ũkorwo wĩ mũhotani ũngĩtĩkĩra gũthiĩ harĩa ha M-Pesa, lipa na M-Pesa, wĩkĩre paybill 52 52 41. Ũngĩtĩkĩra gũthiĩ harĩa ha 52 52 41 account, wĩkĩre Inoro amount, wĩkĩre ciringi 100, just 100 bob, just 100 bob. Wona wekĩra 100 bob, ndeto ĩyo ĩkorwo ĩ ndeto njega, ĩkorwo ĩ ndeto atĩ ũngĩtũma ũkorwo ũkĩhotana ciringi ngiri ĩngĩ na ĩngĩ 10,000. Ĩni, na ikereka rĩrĩ ritũ rĩa mbere tũgagĩkũhe o ndagĩka 10 tu nĩgetha ũhote gũkorwo wagũra voucher yaku, tũkorwo tũgĩetha mũhotani witũ wa mbere wa kiumia gĩkĩ, na tũkamenya nĩ tũgũkorwo na ahotani 10, tondũ ũmũthĩ twĩna ahotani erĩ, rũciũ taguo, mũthenya wa Wednesday taguo, nginya Friday mahinge ahotani 10. Ngai arotuĩka wa gũtũhe mahinda na gũtũkinyanĩria mahinda, tondũ mahinda mothe makoragwo marĩ make, thaa ciothe cikoragwo cirĩ ciake, na tũgagĩcokia ngatho na tũgakĩririkana atĩrĩrĩ, ona kũrĩa mũciĩ wa Rembesha Maisha, kũrĩa tabarĩra ya Hagaria, kũrĩ na ciringi 1,000,000. Ahotani nĩ erĩ, mũndũ 500,000, 500,000. Nĩ ũgũkorwo ũrĩ ũmwe wa aya ahotani o toguo wakorwo ũgĩtarĩrio wega. Kũgũra tigiti waku ndio kitu cha kwanza kana kitu cha muhimu sana. Ũcio nĩguo ũndũ ũrĩa wa bata mũno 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 gwakinya nĩ gwĩtwo mũhotani kwa Rembesha Maisha. Kũrĩa gwa 22989 ũratwĩra atĩa? Kũrĩa kwa Facebook Live ũratwĩra atĩa? Kũrĩa kwa WhatsApp unatuambia nini? Kũu guothe nĩ tũgũikara tũgĩceraga, na ndagĩka ĩno niĩ hũrĩte kambĩ kũrĩa mwena wa Facebook nĩgetha ngorwo ngĩmenya nũ na ũkinyĩte mwena ũcio. No mbere ndanyambe ndambũre andũ a Kawaru, Ngotia wa Kang'ara, OGW na Njoroge wa Gĩthĩnji. Njĩtagwo Tony wa Tuktuk, thengiũ mũno makĩria. Araũra Pastor Mercy, Dr Paul Kibisho na Dr wa Kang'ara, OGW Michael Njogu Kĩbĩrĩgũ Kĩrĩnyaga, thengiũ mũno makĩria. Arahũra wa Kang'ara na Mary Dolcas, OGW Maben kuma kũrĩa mwena wa Baricho, Kariuki Mũcubi wa Gathambi Kĩrĩnyaga wa Karura, ndĩ mĩtambo-inĩ wa Inoro FM, thengiũ mũno makĩria. Nĩ ngatho, Ngai wa muoyo arokũrathima, gwĩke wega. Sami Sami Thua, nĩ ndakuona onawe ũranjĩra wĩ mĩtambo-inĩ mũno makĩria. Serafina Kinyanjui, nawe nĩ ndakuona ũranjĩra nĩ warahũkire oro ũndũ ũmwe na mũndũ ũgwĩtwo Mwaniki wa Hana, onawe nĩ ndakuona nĩ warahũkire. Pastor Elijah all the way from Texas, onawe nĩ ndakuona ũranjĩra wĩ mĩtambo-inĩ mũno mũno makĩria. Tũkaiga nĩ ngatho nĩ ũndũ wa gũtũcagũra, nĩ ngatho nĩ ũndũ wa gũtwenda, nĩ ngatho ona nĩ ũndũ wa gũtwandĩkagĩra. Ĩni, asante sana. Nĩ tũcokagia ngatho tũkamenya atĩrĩrĩ, atĩ mũthikĩrĩria witũ, wendo witũ nawe ũrĩ o kuo. Ta rĩu mũrata wĩ haha wĩtagwo Alex Wairasho wa Gĩtengera gĩtagwo wa Tarbo, wĩ kũrĩa mwena wa Molo. Thengio John T John wĩ mwena wa Gatwe Kĩrĩnyaga, onawe ngũkũmenyagi Nyakĩambi Elbago na ũrauga gũtikĩrĩ na ũru. Njũgũna wa Rachel wĩ kũrĩa mwena wa Kandara rũgongo kwa Macani, geithĩka na ũrĩ mĩtambo-inĩ. Gachara wa Kĩrĩita na Jane Gachara, salimikeni sana. Ngurubu ya Nyandarua United tunawapenda sana. Onawe mũrata wĩtagwo Wanyika Makanika wĩ kwa Haraka, geithĩka rũcinĩ rũrũ, kĩrathimo kĩa mbura na tũrathiĩ na mbere na kwamũkĩra icigo itiganĩte gũkũ bũrũri-inĩ, na nĩ tũragĩcokeria Ngai ngatho tondũ nĩ tũramenya nĩ mbura ya kĩmera Ngai aratũrathima nayo. Ngai aratũhe mbura ya kĩmera, rĩtwa rĩake rĩrogocwo. Tũtikũhũta tondũ Ngai witũ arĩ ona hinya na Ngai witũ arĩ o gĩtĩ-inĩ gĩake kĩonene, nowe ũrathamaka igũrũ rĩa maũndũ marĩ mothe, ithuĩ tũtingĩhũta. Koguo mũthikĩrĩria witũ rĩ, ithe hau ti hega. Na Kariuki Mũcubi wa Gathambi kuma Kĩrĩnyaga, Boni wa Kabaru Geithĩka, MC Mbũrũ Ebeneza wĩ mwena wa Ũthĩrũ, good morning. Kũrĩa mwena wa Isili nĩ twageithĩka mũno mũno. Martin Njoroge, have a blessed day. Mũikari wa Naivasha, onawe Ngai akũrathime. Baba Blessing wĩ Gĩathũgũ Mũkũrwe-inĩ kũrĩa kaunti ya Nyĩrĩ, onawe ngĩhoka mĩtambo nĩ mĩega, mwĩna Mama Ken wa Varisho na wa Mũna wa Mũna kuma kũrĩa Kĩbũrũ, kaunti ya Kĩrĩnyaga. Andũ acio othe matwandĩkĩra rĩ, marathimo mũno makĩria. Nyandarua United rĩ, ke makĩrĩ na mũthutũkanio. Rĩu rĩ, ndikĩrĩ wa Nyandarua thĩinĩ na ndikĩrĩ kuo. Ah, ndũrĩ wa Nyandarua United? Nĩ ngwĩra mũtumia etagwo Teresia na Thiuri wa engineer, njiguaga nĩo ma-admin. Nĩo tirecana na ma ehe na ma-admin. Ĩĩ. Ĩthĩko ĩndĩto thaka mũno makĩria. Ĩni. Good. Wanakuanga United. Yes, na nĩ ũndũ mwega mũno makĩria. Ta rĩu rĩrĩa ndĩronire ayuthi a Nyandarua makĩria ma 300 macokanĩrĩire magathiĩ magatuga aciari ao. Githĩ kau ti kaũndũ kega? Mũno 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 mũno. Koguo ũrũme nĩ hinya. Mũno, nĩguo nĩguo. Ĩĩ, andũ gũkorwo makĩnyitanĩra hamwe rĩ, maũndũ manene nĩ monekaga. Ũhoro wa Ĩĩ, andũ marĩ na ũiguano, maũndũ manene na maũndũ mega rĩ, nĩ monekaga. No andũ mangĩgĩkorwo na kutengana, nĩ ũhoro wa ma. Ĩĩ, gũtiũkaga wega, tondũ niĩ nĩ nguona kĩndũ gĩaku gĩkĩhurunjwo na ndikwĩre, Nĩ ũhoro wa nĩ nguona kĩndũ gĩaku gĩkĩanangwo na ndikwĩre, hatuna nini, tondũ tũtirĩ na ũiguano. No andũ marĩ na ũiguano nĩ mahotaga gũkorwo magĩka maũndũ manene na njĩra ĩmwe ya na shetani mega. Ya gũkorwo akĩeheria andũ rĩ, nĩ kutenganisha. Nĩ kutenganisha. Na ĩrutaga wĩra wega biũ ĩyo ya kutenganisha. Na kũrĩ andũ makoragwo na kĩheo kĩu. Nginya roho ũcio mũru. Ĩĩ, wa wa kũhũrithania. Mũndũ no oke haha akũrutio kũndũ o kũndũ o kũndũ, atigĩre nĩ agũcabua ngoro. Wa kũhũrithania. Acoke athiĩ kũrĩ mũndũ ũcio ũngĩ, ũkarigwo. Tigana nao, tondũ kiumia gĩkĩ nĩ kiumia gĩtheru mũno. Nĩguo, nĩguo. Kiumia tũrenda kũrakara. Nĩma nĩma, na Ngai arotũiguĩra tha. Nĩ egũtũiguĩra tha. Ĩni, na mũndũ o mũndũ, tondũ mũndũ nĩ akĩũĩ, mũndũ no akeĩta kamũcemanio we mwene, agakĩũria Kristo ahinyĩrĩrĩkire gĩthemba gĩkĩ, akĩhinyĩrĩrio, akĩhũrwo, agĩkwo maũndũ marĩa mothe moru, agĩkinya kwambwo nĩ ũndũ wakwa. Hihi nĩ ndiratĩĩa, hihi nĩ ndiratĩĩa ũrĩa Kristo ahinyĩrĩrĩkire nĩ ũndũ wakwa? Hihi nĩ ndiraikara ta mũndũ ũramenya atĩ niĩ nĩ tha ndaiguĩrĩirwo? Hihi nĩ ndiraikara ũguo? Ũkeyũria na wecokeria rĩ, ithe ndũgũkĩmenya. Good. Na to ũguo tu, nĩ wega mũndũ amenye atĩrĩrĩ, Mũigai wa Njoroge augire mũhandi wa biribiri no akagetha. Koguo kĩrĩa gĩothe mũndũ ahandaga no akagetha. Handa wega. Ona ũngĩhandĩra nduma-inĩ, ona Wanjiru ingĩroka mũgũnda ũtukũ ũhande andũ matekũnyona, uma na kĩhota tene, maciaro no makonekana. Wega biũ. Ĩĩ, na makonekana mũingĩ-inĩ. Wahanda ũru, no tũkona ũru ũcio ũkĩũgetha. Wahanda rũmena, no tũkona ũkĩgetha rũmena rũu. Good. Nĩ ũhoro wa ma. Ũmũthĩ rĩ, tũkũria o ciugo nini tu, tondũ ciatigarire ndagĩka 6 tũcihande wega thaa 11. Na mũthenya wa ira kũrarĩ kiumia kĩa ngĩndũ, kũrarĩ kiumia kĩrĩa akristiano aingĩ makoragwo magĩkũngũĩra ũhoro wĩgiĩ mwathani kũingĩra Jerusalemu. Na koguo tũkũrora o ciugo nini cirĩ thĩinĩ wa Mathayo 21, thĩinĩ wa Matthew 21. Mũthikĩrĩria wa Inooro FM, ũngĩkorwo wĩ hamwe naniĩ no njigue wega thĩinĩ wa Mathayo 21, na tũkwambia kamũhari-inĩ ka kahau kabere. Njĩtĩkĩre tu ngũthomere. He na rĩrĩ, Jesu na arutwo ake makuhĩrĩria Jerusalemu, makinya itũũra rĩa Bethifage, rĩrĩa rĩarĩ o kĩrĩma-inĩ kĩa mĩtamayũ, Jesu agĩtũma arutwo ake erĩ, akĩmera atĩrĩrĩ, "Thiĩi gĩcagi kĩrĩa kĩ mbere yanyu, na mwaingĩra o kuo rĩ, nĩ mũgũkora ndigiri yohetwo ĩrĩ na gacaũ kayo. Ciohorei na mũndehere. Mũndũ angĩmũũria rĩ ũndũ rĩ, mwĩrei atĩ mwathani nĩ arabatario nĩcio, na maũndũ macio na mũndũ ũcio nĩ egũcirekereria." Wa mbere, tũrambara kuonio atĩ Jesu nĩ aratũmana ũhoro wĩgiĩ ndigiri yohorwo. No harĩa ndĩnaho bata naho nĩ rĩrĩ, ũndũ ũyũ wekirwo nĩgetha ũhoro ũrĩa mũnabii arĩtie ũhingio: "Aha, ĩrai andũ a itũũra rĩa Jerusalemu atĩrĩrĩ, onai mũthamaki wanyu nĩ aroka kũrĩ inyuĩ, nĩ mũthamaki muohorei, na aroka akuĩtwo nĩ ndigiri." o na njaũ ya ndigiri. Nao arutwo magĩthiĩ magĩka ũrĩa Jesu aamathire, makĩrehe ndigiri na njaũ yao, magĩcoka makĩara nguo ciao igũrũ rĩacio, nake Jesu agĩkuo nĩo. Nao andũ aingĩ makĩria makĩara nguo ciao njĩra-inĩ, arĩa angĩ magĩtua mathĩgĩ kuma mĩtĩ-inĩ makĩmaara njĩra-inĩ. Rĩtwa rĩa Jehova Ngai rĩrogocwo. Ũyũ nĩ Jesu witũ arakorwo akĩingĩra thĩinĩ wa itũra rĩa Jerusalemu, na maandĩko maratwĩra aroka akuĩtwo nĩ ndigiri. No nĩ karĩ kaũndũ ka mwanya mũno mũno karekĩka thĩinĩ wa mũhari wa gatano, atĩ hĩndĩ ĩrĩa Jesu areheirwo ndigiri ũyũ, andũ aingĩ nĩ kwara marire nguo ciao thĩ, na angĩ makĩoya mathĩgĩ makĩmara thĩ, nĩgetha Jesu akorwo akĩhĩtũkĩra hau, tondũ nĩ mũthamaki, akorwo akĩhĩtũkĩra hau akuĩtwo nĩ ndigiri. No nĩ ngwĩyũragia atĩrĩrĩ, ti Jesu waragĩrwo nguo icio nĩgetha akinyange Wanjirũ, nĩ ndigiri yaragĩrwo nguo icio nĩgetha ĩcikinyange, tondũ nĩ yakuĩte Jesu. Nĩ harĩ kaũndũ kahanĩkaga kega mũno makĩria rĩrĩa wakua Jesu thĩinĩ waku. Rĩrĩa wakua Jesu thĩinĩ waku nĩ ũheagwo gĩtĩo. Rĩrĩa wakua Jesu thĩinĩ waku, ona mĩrango nĩ ĩkũhingũkagĩra. Rĩrĩa wakua Jesu thĩinĩ waku, maũndũ marĩa matekagwo ma kawaida normally, ndũngĩona mũndũ akĩarĩra ndigiri nguo nĩgetha ĩhĩtũke, ndũngĩona mũndũ akĩarĩra nguo mathĩgĩ nĩgetha ĩhĩtũke, no tondũ nĩ yakuĩte Jesu nĩ yaheagwo gĩtĩo kĩa mwanya. Naguo rũcinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ, mũthikĩrĩria wa Inooro FM, niĩ no nyende ngũhinyĩrĩrie tu ngwĩre, kuwa Jesu thĩinĩ wa ngoro yaku. Wona wakua Jesu nĩ ũrĩamũkagĩra gĩtĩo, wona wakua Jesu nĩ ũrĩamũkagĩra kĩndũ twĩtaga special treatment. Wona wakua Jesu thĩinĩ waku, we ndũgũkorwo wĩ mũndũ wa kawaida. Kiumia gĩkĩ tũraririkana gũkua na kũriũka kwa mwathani witũ rĩ, ko ũtangĩtĩkĩra gũkua Jesu thĩinĩ wa ngoro yaku, ko ũtangĩtĩkĩra kumagara na Jesu, ko ũtangĩtĩkĩra maũndũ marĩa mothe ũgwĩka Kristo akorwo arĩ thĩinĩ waku, tondũ rĩrĩa Kristo akorwo thĩinĩ waku, ũgucagĩrĩria nginya irathimo, ũgucagĩrĩria andũ aingĩ gũka mũtũrĩre-inĩ waku. Rũcinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ rĩ, we no kwĩyugithia wĩyugithagia rĩ, kana Jesu arĩ thĩinĩ waku? We no kuga ugaga wĩ mũhonoku ĩ, kana ciĩko ciaku nĩ cituonagia Jesu arĩ thĩinĩ waku? Ndakũhoera Ngai mwega ũyũ wĩiguaga na agacokia mahoya etĩkĩre Jesu onekanage thĩinĩ wa mũtũrĩre waku, na onekana ũgũtũra ũgucĩrĩirie irathimo thĩinĩ wa Kristo Jesu. Amen, amen, amen. Thank you. Kiugo gitũ kĩa mbere kĩa mũthenya wa ũmũthĩ arĩ thaa 11 rĩu yatigaria o ndagĩka 2 tu, na kiugo kĩu gĩkĩrathima ngoro citũ. Ndũkariganĩrwo, mũthikĩrĩria witũ, rĩu tũgũkorwo tũgĩetha mũhotani witũ wa ikereka rĩrĩ rĩa mbere, nĩgetha tũgĩkũhe ciringi 10,000 iria ũrehwo ũkwĩhotanĩra gũkũ kwa Rembesha Maisha. Nĩ wega, mũthikĩrĩria, wĩkĩre kĩo harĩ kũgũra voucher ciaku. Nĩ wega wĩkĩre kĩo harĩ gũtũma macini ya Rembesha ĩkuone, mĩringĩrĩrie ĩkuone. Ũkũmĩringĩrĩria atĩa? Na kũgũra tigiti. Ũkũmĩringĩrĩria ĩkuone atĩa? Ti kũmĩarĩria, aca, nĩ kũgũra tigiti. Ũrĩa tu ũgwĩka no kuoya thimũ yaku, gũcera kũrĩa kwa M-Pesa. Ndũkariganĩrwo paybill number nĩ ya 525241, account nĩ Inoro. Tũkũhe ndagĩka 1 tu, 100 rĩaku rĩkia gũtũma, ĩkĩra pin yaku, nĩ wagũra voucher. Rĩu nĩ gwetha tũretha mũhotani, nĩ gwetha tũrethana na mũhotani witũ wa mbere. Ũrĩa tũgũkwĩra nĩ atĩ tũrĩ na ũngĩ wa kerĩ. Ũngĩaga kwĩhotanĩra gĩthaa gĩkĩ rĩ, gũtirĩ na ihinda rĩaku rĩrĩ rĩngĩ, ithaa rĩrĩ rĩa kerĩ. Ũngĩaga kwĩhotanĩra mũciĩ witũ wa thererũka rĩ, ũrĩa tũgũkwĩra nĩ atĩ kũrĩa mũciĩ wa Hagaria kũrĩ na 1,000,000, 500,000, 500,000. Tigiti waku ndũragĩra ona ũrĩa ũragũrĩte ira, ira rũcinĩ, ũrĩa o system-inĩ. Ũrĩa gũthiaga nĩ atĩrĩrĩ, wagũra voucher, ũcoke ũgũre baadaye, ũcoke ũgũre baadaye, ũkoragwo wĩna mĩeke mĩingĩ ya kwĩhotanĩra, tondũ wĩna tigiti mũingĩ kũrĩa kwa Rembesha. Kuga rĩtwa rĩaku, namba yaku ya thimũ ĩronekana maita maingĩ mũciĩ wa Rembesha Maisha. Na nĩ ciarĩkia kwĩhanda wega, rĩu thaa 11 cia rũcinĩ tũgĩcokereria tũkorwo tũkĩhũrĩra mũhotani witũ wa mbere na tũgagĩkwĩra congratulations nĩ kwĩhotanĩra. Ĩni. 52 52 41. Account Inoro, voucher no 100. Inoro FM, Mũgeni mũtare, 98.9 Inoro FM. Aikaria gĩtaro nginya mũtaro. Ndaragwa o nginya Maragwa. Othe nĩ maiguithanĩirie atĩ kũrĩa metaga mũciĩ nĩ mĩtambo-inĩ ya Inoro FM. Inoro. Ceceni hakuhĩ nawe. Aikaria gathiga o nginya mũthiga, gakũrwe nginya mũkũrwe. Othe nĩ maiguithanĩirie atĩ kũrĩa metaga mũciĩ nĩ mĩtambo-inĩ ya Inoro FM. Inoro. Ceceni hakuhĩ nawe. Aikaria gĩtaro nginya mũtaro, Ndaragwa o nginya Maragwa. Othe nĩ maiguithanĩirie atĩ kũrĩa metaga mũciĩ nĩ mĩtambo-inĩ ya Inoro FM. Inoro. Ceceni hakuhĩ nawe. Inoro FM, ceceni yaku we. Ceceni hakuhĩ nawe. Ceceni hakuhĩ nawe. Yesu, Thank you, Mete Archangels, the Archangels Choir na rwĩmbo rwega nguĩra mũtharaba. Nĩ thaa 11 rĩu ĩna ndagĩka 10, tũkĩririkanaga kiumia gĩkĩ na mũthikĩrĩria witũ, tũrehoka kiumia gĩaku nĩ kĩambĩrĩria wega, nĩ ũrambĩrĩirie o wega mũthenya wa ira. Ũmũthĩ nĩ mũthenya wa Monday, tũgũkoretwo na ciumia rĩu almost ciumia 2 cia mweri ũyũ wa kana, na Ngai nĩ akoretwo arĩ mwega. Thikũ ici 14 Ngai atũhete, icio nĩ ciumia 2, Nĩ tũracokeria Ngai ngatho na tũkahoya atĩ ona thikũ ici ingĩ citigarĩte nĩgetha tũkĩone nginya mũico wa April tarĩki 30. Tũrahoya Jehova no agũthiĩ na mbere na gũtwarana na ithuĩ. Na ũrĩa tũngĩkwĩra rũcinĩ rũrũ mũthikĩrĩria witũ nĩ atĩ we ũratũma ngeithi cia Easter nĩ kũrĩa gwa 22989. Tũtiramenya kana wĩna ciringi 10,000 ũngĩenda tũkuongerere. Tũtiramenya kana no wende kuongererwo ciringi 500,000 harĩ mĩbango ĩrĩa wĩnayo mahinda-inĩ maya. Tũtiramenya kana no wende kũinũka na ciringi 100,000 mahinda-inĩ maya. Tũtiramenya mũthikĩrĩria witũ kana we nĩ wĩrirĩirie gũkorwo ũrĩ ũmwe wa arĩa metagwo ahotani kuma kwa Rembesha Maisha. Hatarĩ nganja tũkamenya hatirĩ mũndũ ũgĩthũire gwĩtwo mũhotani. Ona ithuĩ tiga no harĩa mawatho na mĩkana gũkorwo ĩkĩhũthĩka rĩ, ona ithuĩ no tũngĩcerete kwa Rembesha nĩgetha tũkĩrũme kĩrĩa we mũthikĩrĩria witũ nawe ũkoragwo ũgĩka atĩa, ũkĩrũma na ũkainũka nakĩo. No ũmũthĩ nĩtũrenda gũkũhe mweke ũyũ wa kũinũka na 10,000 ithaa rĩrĩ rĩa kerĩ. Twĩna mũhotani witũ by the way wa ithaa ritũ rĩa mbere, netagwo John. John, twenda gũkũhũrĩra thimũ. Congratulations, namba yaku ĩrĩkĩte na 54. Ĩni John, nĩ tũĩ harĩa ũrĩ by now maybe nĩ wonete mbeca ciaku, no korwo ndũrĩ ũraciona nĩ tũgũkorwo tũgĩkũmenyithia kahinda gatarĩ haraya. Rĩu ngũikarĩte ũguo ngũria atĩrĩrĩ, rĩu niĩ ingĩthaka njoke hotane rĩ, mbia icio Wanjiru mũtingĩhe? Ndũngĩheo, ndũngĩheo. Mũndũ akĩmĩiguo. Tiga rĩu we nginya your mom kana your dad ndangĩheo? Nĩ ũndũ wa mawatho na mĩtaratara. Tondũ nĩ imagine atĩ rĩu mamu wanyu kana your dad atĩ nĩainũka nĩwe werwo haha nĩ mwarimũ mũcwe. Ĩni. Nĩainũka na 3 million, nake arauga atĩ ona wakarura rĩ, nĩ my daughter. Njĩtagwo Joseph Njũtũ ĩ, ndĩ Nyandarũa ĩ, nĩ twate ĩ no rĩu agĩthaka. Nake mũcwe agagĩkũĩ kamũria atĩrĩrĩ, atĩ wauga ehe, wĩkũ? Nyandarũa. Na atĩrĩrĩ, na nĩ ũĩ mũndũ wĩtagwo waka? Ũcio ti mwana wakwa no. Ndĩrũĩ ĩngĩkwo ĩngĩ. No rĩu wewe rĩ, kanjwo. Mami agĩthaka nĩ ndĩgĩtagwo Nyũtũ. No nĩũĩ mwarimũ athiĩ kũu no tũkũmenya ndũĩ ndũngĩriga, ndangĩriga. Rĩu nĩ gũcoka ngĩcoka nacio. No gũcokio cingĩcokio. 52 52 41 account Inoro, amount ciringi 100. Tukĩhũra thimũ ũkorwo nawe nĩ waingĩra mwena ũcio ya ũkorwo we nĩwe ũkorwo wĩ mũhotani witũ wa kerĩ. 52 52 41 account Inoro, amount ĩkĩra ciringi 100. Ĩni no ciringi 100 tu, na ndũkariganĩrwo na 500,000 no ciringi 100 tu. Ona ũrĩa wĩhotanagĩra 3 mirioni no ciringi 100 tu. Ona ũrĩa wĩhotanagĩra 1.5 no 100 bob tu. Vocha yaku ĩkũheaga ũhotani. Hello. Sasa. Poa sana, John. Huyu ni John? Ũhoro wa rũcinĩ, John. Nĩ mwega. Ĩ nĩ John, tũrakũgeithia kuma gũkũ kwa Inoro FM. Niĩ njĩtagwo Wanjirũ wa Fausto na tũkĩrĩ na wa Karura. Sasa John, habari yako? Mzuri. Wĩkũ? Wĩra wako Keng'ero. Oh, congratulations. John. Nĩkĩ ũreka nĩkĩ ũreka thaa ici, tondũ ndũraiguĩka wega? Ndĩranjigua? Rĩu nĩ tũrakũigua wega. Arĩ redio kwaragia. Oh. Ũgũthikagĩrĩria Inoro? Eh. Nĩ ũkũgũrĩte tigiti? Eh. Na ndwakĩinũka na 10,000, ndiũĩ kana nĩ ũcionete. Ndirorete, nĩ ngũrora. Warora nĩ ũkuona Mpesa. Ah. Asante sana, congratulations. Ah. Ĩni na tũgakwendithĩria mahinda mega. John araiguĩka mbicĩ rĩu nĩ mande. Naona kanya ĩkũgeithie wega ĩ. Sasa. Kende mũhũrĩre rĩngĩ. Sasa. Tũgeithie o ũguo eh? Wega rũcinĩ. No ngwĩciria araga gũtũ gũtũnyita wega tondũ e busy agĩka atĩa, agĩthikĩrĩria. Ĩĩ, na nĩ ũkĩũĩ athuri matirĩ ũhoro ũyũ wa gwĩka atĩ maũndũ merĩ at the same time. Ĩĩ, Tagwo kana John, kana congratulations. matatũ. Na rĩu ũcio nĩwe watũhingũrĩra kiumia arĩ mũhotani. Ĩni. Nĩ ngwenda njũĩre bamĩrĩ ya ithe wa Kĩhiũ pole. Ithe wa Kĩhiũ rĩ, makoragwo kũrĩa mwena wa Kĩbĩbĩri, mĩharatĩ Malewa. Ah, mũthuri ũcio ũtagwo ithe wa Kĩhiũ nĩ arahurũkire. Oh, Arahurũkire poleni. ena ũkũrũ wa mĩaka 115 wa njirũ. Wow. Na mũthuri ũcio no arathiaga arũngi. Ũcio nĩ kũhurũka. Ndarainamĩte. Ĩĩ. Arathiaga arũngiĩ. Ĩĩ. Akambata karĩma kangĩ kana hau mũciĩ-inĩ ũguo magũrũ. Na koguo ahurũka na ũkũrũ wa mĩaka 115. Ngai akĩmũhe kĩhurũko gĩtagĩthiraga. Nĩguo. Witũ kũrĩa gĩcagi wĩtagwo ithe wa Kĩhiũ. Ah, Bamĩrĩ yake nao Ngai amahe kũũmĩrĩria. Ithe wa Na arĩa othe Kĩhiũ. matigĩtwo nĩ endwa ao. Ĩĩ. Poleni sana, Ngai amomĩrĩrie na amagirie maithori. Amen. Ke mũthuri ũcio Ngai aromũhe kĩhurũko kĩega gĩtathiraga, na ũtheri wake ũrotuĩka wa kũmũtheragĩra mahinda marĩ mothe. Mũtumia wake rĩ, nake nĩ atigwo arĩ na mĩaka igana rĩa kĩndũ. Onake inega acio nĩ arathime. Arathime biũ. He kaũndũ kega mekire ũnini-inĩ wao. Ĩĩ. Ĩni. Makaongererwo nginya mĩaka ya mbacici. Barikiweni sana. Ĩni, thank you. Na rĩu nĩ thaa 11 ina ndagĩka 17, kuga tũrĩ thĩinĩ wa ikereka ritũ rĩa kerĩ, na twĩna mũhotani witũ wa mbere. Nĩ twaranĩria na John. John auma Mbicĩ. No nĩ wega nĩ akĩamũkĩra thimũ itũ na agĩtwĩra nĩ agũkĩrora kana ena mbia icio thimũ-inĩ yake, na by now nĩ tũĩ rĩu nĩ agĩcionete, ena 10,000 iria ahotanĩra mbere ya thaa 11. Ũcio nĩ mũhotani witũ wa mbere wa kiumia gĩkĩ, mũciĩ wa thererũka. Tũgĩkwendithagĩria Easter njega, tũgĩkwendithagĩria mahinda mega ma Pasaka, nĩ tũrenda ũkenerere Easter yaku wĩna mbeca. Nĩ tũrenda ũtuĩke wa gũkorwo ũkĩnyitanĩra na arĩa angĩ, na nĩgetha ũhote gũkorwo ũgĩtuga arĩa angĩ, no mbeca nĩ cirabatarĩkana. Na tondũ mũthikĩrĩria witũ, mbeca citikĩiganaga rĩ, na tuge wĩna ciringi 40,000, reke tũkuongerera 10 ciũke 50. Nĩ tuge wĩna ciringi 8,000, reke tũkuongerera 10 ciũke 18. Hau nĩ hega wahota kũingĩra kũrĩa kwa Citizen Duka wĩna ciringi 10,000, na ũhote gũkorwo ũkĩgũra indo ciaku wega na thogora mũbacĩrĩre, na ũhote gũtuga andũ aku, arata aku, endwa aku na Easter njega mwaka ũyũ wa 2025. Koguo tũretha cia Easter kiumia gĩkĩ, ti cia ũndũ ũngĩ, aca. Kũrĩma na kũhanda nĩ tũrekire ũguo. Na kabataraitha rĩ, ko gatiakĩiganire rĩ, nĩ tũkagetha next week. Cia Easter. Thaa ici tũretha cia Easter purposely, cia Easter. Na 10,000 tũrera mũthikĩrĩria witũ, nĩ tũramũhe opportunity ya gũkorwo na kĩmanjĩka gĩkĩ mũhuko-inĩ wake. Nake Jeff nake Nyokabi nĩ magũka mahe mũthikĩrĩria witũ mweke wa kuona cia Easter 500,000. Ĩno icio ndũngĩkĩrĩa ciothe, kana 100,000, ona 500,000. By the way, no ũge Kũraringana. Kũraringana ĩ. Marĩaga ciothe. Mwana mũpotevu thĩinĩ wa maandĩko akĩrĩ kĩrĩa gĩothe ahetwo. Ĩ, na agĩcoka atarĩ ona kĩ. Agĩcoka atarĩ ona kĩ. 500,000 koguo cia nĩ nyingĩ wanjira ũngĩtua gũcigĩrĩra haraha-inĩ. Ah, ũngĩcigĩrĩra raha-inĩ ti kĩndũ. Kĩndũ. Ĩ, ona no ũcispend no ũtukũ ũmwe ũngĩenda. No ithuĩ tondũ tũramenya mũthikĩrĩria witũ nĩ akoragwo handũ andĩkĩte mĩbango yake rĩ, tukamenya ici 500,000 nĩ cigũmũnyitĩrĩra 1 2 3 Good. na ahote kuonjorithia. 52 52 41, account Inoro, amount ĩkĩra ciringi 100. 52 52 41, account Inoro, amount ciringi 100. Ĩni, na mũndũ ũrĩa wĩhotanagĩra kwarembesha maisha nĩ mũthikĩrĩria ũrĩa ũkoragwo ena kĩndũ gĩgwĩtwo wĩtĩkio. Wĩtĩkio nĩ ũkinyagia mũndũ kũraihu mũno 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 makĩria. Twĩragwo wĩtĩkio nĩ ũtũmaga kĩrĩma gĩkehera harĩa kĩrĩ, gĩgathama gĩgathiĩ hangĩ. Wĩtĩkio nĩ ũtũmaga nginyagia kũndũ gũkuonekanaga kana mũrimũ ũkuonekanaga ta ũtarĩ na kĩhonia, mũrimũ ũcio ũgatuĩka a thing of the past, ũgatuĩka ũndũ wa kũriganĩra. Koguo rũcinĩ rũrũ ndĩtiramenya wekaga wĩna wĩtĩkio. Kĩgũra voucher yaku, gũra wĩna wĩtĩkio, na ũmenye voucher ĩyo gũtirĩ hĩndĩ ĩgatuĩka ya kũrĩra, apana. Kana atĩa, Rachel Jenga wĩ kũrĩa Iraki Baghdad, na Betty Joy mtoto wa mama, na Tito wa Shai wa Marigiti, na Simon Maina, Baba Koi, na Lucy wa Atwa, na Shosho Wendo. Thank you so much Baba Vini Simon Maina, nĩ wakĩgeithio mũno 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 nĩ mũndũ ũgwĩtwo JM Menge, kũrĩa mũciĩ wa Mlima Totari Molo. Nĩ ndageithĩka arĩa othe marathiĩ na mbere na gũtũgeithia. A Rachel, thank you mũno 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 makĩria, ona arĩa othe mathiĩte na mbere na gũtwandĩkĩra tukuga nĩ ngatho. Mũndũ ũgwĩtwo Jackson Ngei, nĩ ndamuona. Guka PC, nĩ ndakuona. Joseph Mũrĩki wa Kabaro, onawe nĩ ndakuona. Thank you mũno makĩria nĩ tondũ wa gũtwenda. Baba Shiko, nĩ warahũkire wega? Nĩ ngatho mũno. Minga Steve witũ, arĩa othe marahũkĩte na magatwandĩkĩra, tukuga Ngai wa muoyo aromarathima, aromeka maũndũ ma magegania, aromatũngĩria mũnyaka mũthenya wa ũmũthĩ. KK wa Kĩrigiti, thank you mũno makĩria. Happy Holy Week Wanyũtũ, geithia Wanjirũ. Ndageithĩka. Nĩ nyina wa Wangĩci, 71 years old, mzee Mwangi Njogo. Thengiũ mũno mzee Mwangi, geithania mwena ũcio wa Icagaciro. Tukĩrĩ hamwe na John Njoroge wa Kĩbĩbĩri na Njoroge Mtetezi wa Kĩamutugo na John John tũkũmuonete na mũndũ ũgwĩtwo Kĩũri wa Ruben e mwena wa Molo, ona 119 General Shop, Spring Valley. Tũmũkumie Yesu Kristo mahinda mothe. Ndũkariganĩrwo, thiĩ na mbere na gũtũtũmĩra ndũmĩrĩri yaku ya rũcinĩ kũrĩa gwa 22989. Tũgĩgũtereba wega ningĩtwo Wanjirũ wa Fausto. Niĩ ngĩtwo Wakarũrũ wa Nyũtũ. Na ti kũngĩ nĩ gũkũ mũciĩ wa ũtugi na ũtana, mũciĩ wa rembesha maisha, tũgagĩkwendithĩria mahinda mega ma Pasaka. Ĩni na ngatho ngatho. 5:22 am, twĩna mũrata wĩ haha agetwo, tũgwĩtĩtio rwĩmbo rwa mũrata ũgwĩtwo Dennis Ndegwa. Kuga ndore kĩndũ mũthĩ ti kuga atĩ ndũkagĩa, ningĩ Gĩkũyũ nĩigire gũtirĩ mũnini mũkĩa. Ihinda ta rĩrĩ noho tũkarũgama twanĩrĩre tuge Ngai nĩarathimaga oro haha tũrĩ. Ihinda ta rĩrĩ. Ĩni noho tũkarũgama tuge atĩ Ngai nĩ arathimaga. Ĩni agatua mũndũ ũtararĩ na hagũikara akamũhe hake hagũikara, akamũhe nyũmba, akamũhe mũgũnda, mũndũ ũtararĩ na wĩra Ngai akamũrathima oro hau arĩ, na agatuĩka wa kũmwĩka wega. Koguo rũcinĩ rwa ũmũthĩ ũcio ũcio ũrakĩũria okaĩ ngaumĩrĩra nako. Ĩĩ atĩ no ĩĩ Mũthenya wake nĩ ũgakĩa. Ĩni. Ndikona mũtara wainĩte mũthenya wakwa wakinya. Ĩĩ. Na ndinama nĩ ũgakinya. Nĩ ũgakinya. Ĩĩ. Koguo situation-inĩ ĩrĩa ũngĩkorwo ũrĩ kwa ihinda-inĩ rĩrĩ, situation ĩrĩa ũngĩkorwo ũrĩ thĩinĩ wayo, Ngai nĩ agwĩka ũndũ mwega oro hau ũrĩ ihinda-inĩ o ta rĩrĩ, ihinda rĩrĩa arona rĩagĩrĩire, na rũgano rwaku rũcenjie na rũcenjie kaimana. Thank you so much mwita Dennis Ndegwa. Thaa 11 rĩu na 28 minutes, thereruka Monday morning, na wageithio muno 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 nĩ mũrata wĩ haha wĩtagwo Pastor Wanjohi. Salimika sana. Ĩni na tũtanamba gũkĩrora nũ ũcio ũgĩtũgeithĩtie, ngakĩmenyithio harĩa hetagwo Mayaihĩ hau rĩ, hena jamu ĩmwe njũru mũno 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 mũno, na hena mũtino wa barabara mũru mũno. Koguo ngakĩũrio borithi a Limuru, borithi a Uplands mangĩhota gũkinya handũ hau rĩ, nĩ wega mangĩhota kũhanyũka handũ hau, nĩ wega jamu ĩno ĩtanongere. Wamenya mũthĩ nĩ Monday. Ĩĩ, mũthĩ nĩ Monday, koguo borithi a kũrĩa Limuru, a Uplands mangĩhota gwĩkinyia handũ hau, hena mũtino mũru mũno wa barabara harĩa. Wanjũria he ũndũ, wanjũria Mayaihĩ. Ĩĩ. Wanjũria nĩkĩ Kiambu? Eh. Marĩtwa macio rĩ, andũ a Nyandarua no mage gũkũrana mũno. Oh. Ĩĩ. Na wĩ mũcogothi. Nĩguo ngwenda Karura. kũmenya nĩ ha. Aca. Mũcogothi. Kũmenya nĩ haca. Ĩĩ. Ĩĩ, menye nĩ kaunti-inĩ ĩrĩkũ. Cogotha biũ. Na poleni sana harĩa magĩkorwo magĩkorererwo nĩ mũtino ũcio na arĩa magĩkĩrĩ hau jamu-inĩ, poleni sana borithi a kũrĩa Limuru Uplands. Kwanja nĩ wakĩmenya ũmũthĩ nĩ Monday. Ĩni. Ũkĩme ti kĩndũ kĩega, Wanjirũ. Mũndũ ũkumĩte gwake wega. Ona ũngĩaga gũkua ũcoke na nguraro rĩ, Wanjirũ ũtanyĩte ũgũcoka o wega. Nĩguo. Mũtino ti kĩndũ kĩega ona hanini. Ĩĩ. Nĩma nĩma. Ngai atũmenyerere kumagara gwitũ, ona gũgĩtinda na kũmatha hapa pale, huku kule, guothe guothe, Ngai atũmenyerere tondũ mĩtino nĩ mĩingĩ ũngĩcemania nayo, na to ya bara tu. Nĩ mĩtino nĩ mĩingĩ mũno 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 ũngĩcemania nayo ũrĩ maũndũ-inĩ maku, ũrĩ cuguri-inĩ ciaku, ũrĩ kũmatha-inĩ gwaku. Mĩtino nĩ mĩingĩ mũno mũndũ angĩcemania nayo. Ngai arotuĩka wa gũtũhithaga na gũtũmenyagĩrĩra mahinda marĩ mothe, na ithuĩ tũgakĩririkanaga wega ũyũ, tũgacokagia ngatho tondũ ti ithuĩ tũĩ kwĩhitha mũno mũno kana kweherera kana gwĩthema. Kana kwĩmenyerera. Ĩĩ, aca. No tha ni tha mingi sana. Na ũtugi wa Ngai. Amen, amen. Thengio Kariuki Mũcubi wa Gathambi kuma Kirinyaga. Asante sana Betty Joy, mtoto wa mama, nĩ aragĩtũgeithia rũcinĩ rwa ũmũthĩ na tũgakiuga nĩ ngatho, na nĩ tũgũkorwo tũkĩnyitana na ndungata ya Ngai ũrĩa gũtũhe kiugo gĩa kerĩ na njĩra nguhĩ mũno mũno rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Mbere ya thinacara cia rũcinĩ nĩ tũgũkorwo na mũhotani witũ wa kerĩ kũrĩa mũciĩ mũthaka, mũciĩ mwega, mũciĩ wĩ mbia, mũciĩ ũtagaga mbeca, mũciĩ wa rembesha maisha. Tũkwĩraga Keki ĩno ya Rembesha Maisha ĩ ngoroba nyingĩ biũ. Ĩno keki ndĩngĩthira. Ũgoka ũgetahĩra 3 mirioni, ũngĩ agoka agetahĩra 1.5, ũngĩ agoka agetahĩra 500,000, ũngĩ agoka agetahĩra 100,000, ũngĩ agoka agataha 50,000, ũngĩ 20, ũngĩ 10. Ũrĩa tũngĩkwĩra nĩ atĩ, mũthikĩrĩria witũ, kĩrĩa Ngai akũigĩire nĩ gĩaku, gĩkoragwo gĩ gĩaku. Kwa angĩkũigĩra 10,000 ta John ũroinũka na 10 rĩ, gũtirĩ ũngiuga aca. Angĩkũigĩra 500,000 iria ciroka na Nyokabi na Jeff rĩ, nĩ ciaku. Bas, ndũingĩre kũrĩa kwa Rembesha Maisha na ũraingĩra na njĩra ya 52 52 41. Ĩyo nĩ paybill, 52 52 41 account, ũrekĩra kiugo Inoro, amount ũkĩra ciringi 100 peke yake. Asante sana. Thengiũ mũno. Tũgĩthiĩ na mbere na gũkĩarĩria mũthikĩrĩria witũ na gũkĩmwĩra nĩ tũkĩmwendete na nĩ tũramũhoera kiumia kĩega, kiumia kĩna maũndũ mega, atĩ marĩa ũgũcemania namo kiumia gĩkĩ marokorwo me maũndũ mega, marĩa ũbangĩte na ũtanyĩte kiumia gĩkĩ, angĩona arĩ wega mothe matuĩke ma gũkinyanĩra thĩinĩ wa rĩtwa rĩake. Mũthikĩrĩria witũ, ũgĩthiĩ na mbere na gũthikĩrĩria Inoro FM, ũgĩthiĩ na mbere na kũgũra tigiti waku, ũgĩthiĩ na mbere na gũtũma message, kũhũra thimũ, Ngai witũ akũrathime na agwĩke wega. Ta rĩu Florence Wangari wa kũrĩa Molo nĩ arageithia mami wao Mama Thuo na Samuel Mũciri na aramendithĩria a fruitful day. Ngai wa akĩmũrathime na amwĩke wega. Arĩa othe makĩrĩ thĩ rungu rwa mũgambo witũ, arĩa othe marathiĩ na mbere na gũtwandĩkĩra rĩ, matwandĩkĩre maũndũ marĩa mangĩenda. Okorwo nĩ mũndũ ũrenda kũwicĩra mũthenya mwega, no wega tũmenye kũhĩtũkĩra kũrĩa mwena wa 22989. Ĩni, thank you so much. Na kũrĩa kwa WhatsApp nĩ tũkwĩhũgũra o ndagĩka ĩmwe tu, baadaye baadaye. Namba ĩyo nĩ 0722 200 720. Mũciĩ nĩ wa ũtugi na ũtana, tũgĩgũtereba wega thĩinĩ wa thererũka Monday ĩno ya 14th of April. Ngetwo Wanjirũ wa Fausto. Wakĩrwo wa Nyũtũ. Ĩni, nĩ tũgũcokereria. Ceceni ya ũndũire witũ Inoro, mũgĩ nĩ mũtare. Kuma Timboroa, Band Forest, Kiaba, Munyaka, Huruma ya Mobi, maili 4, gũkũ guothe nĩ Eldoret, Uasin Gishu County. Aya meĩtaga The Champions. No wathikĩrĩria guothe nĩ ngemi cia Inoro FM. Wambate irĩma-inĩ, ũikũrũke mĩkuru-inĩ, ona kana ũtuĩkanie werũ-inĩ, harĩa hothe wathiĩ no nginya ũigue mũgambo wa Inoro FM. Mũikari wa Mũrang'a na icigĩrĩra ciayo, ũratũnyita kũgerera 96.1 FM. Ceceni hakuhĩ nawe. Ceceni hakuhĩ nawe. Ndanero nĩ andũ ndirĩ mwega, ona niĩ ngona ta itarĩ mwega, no ndĩngĩaga kaũndũ kamwe ndekire handũ Ngai agĩkena, kaũndũ kangĩtũma ndirikanwo ndahobanĩrio nĩ thĩna, kawega kangĩnjarĩrĩria ĩ, hĩndĩ ya ũru yakinya ingĩgakorwo thĩna-inĩ ũnjakanĩire ta mwaki, Ngai wakwa ũkaririkana ĩ, kaũndũ kanini ndaneka. Ndũkanandige thĩna-inĩ, ndũkanandige magerio-inĩ, Ngai wakwa ũkaririkana ĩ, kaũndũ kanini ndaneka. Ĩkaga wega na wĩthiĩre ũtekwenda kũrĩwo nĩ andũ, wega ũcio waya gũgakũnũkia ĩ, tabitha riũkirio nĩ gwĩka wega. Menya gwĩka wega ti thirĩ, ndũngĩrĩio nĩ gwĩka wega, ũndũ mwega nĩ ũririkanagwo ĩ, tũtuagwo andũ ega nĩ gwĩka wega. Ingĩgakorwo thĩna-inĩ ũnjakanĩire ta mwaki, Ngai wakwa ũkaririkana ĩ, kaũndũ kanini ndaneka. Ndũkanandige thĩna-inĩ, ndũkanandige magerio-inĩ, Ngai wakwa ũkaririkana kaũndũ kanini ndaneka. Nawe ũtũraga wĩkaga ndũru, menya ũndũ ũcio nĩ ũgagũcokerera, menya kagerio ũgeraga nako, menya kũna nĩ ũkagererwo nako. Thĩna ũyũ ũmbĩtwo ĩrĩ gĩthiũrũrĩ, ũru ũrĩa wĩkaga ũgathiũrũrũka, ũgũkorera rĩrĩa ũteharĩrĩirie, ũkũhovanĩrie ta kĩguũ. Ingĩgakorwo thĩna-inĩ, ũnjakanĩire ta mwaki, Ngai wakwa ũkaririkana kaũndũ kanini ndaneka. Ndũkanandige thĩna-inĩ, ndũkanandige magerio-inĩ, Ngai wakwa ũkaririkana kaũndũ kanini ndaneka. Ciĩko njega ihana ta mwandĩko wandĩkĩtwo na rangi mwega, ũrĩa ũtarĩ hĩndĩ ũtharũkanga, ciĩko njega nĩ irĩ mĩri mĩrũmu, ona gĩkuũ gĩtingĩhota gũtharia mwandĩko wa ciĩko njega. Marĩtwa nĩ mariganagĩra, no ciĩko njega itiriganagĩra. Ingĩgakorwo thĩna-inĩ, ũnjakanĩire ta mwaki, Ngai wakwa ũkaririkana kaũndũ kanini ndaneka. Ndũkanandige thĩna-inĩ, ndũkanandige magerio-inĩ, Ngai wakwa ũkaririkana kaũndũ kanini ndaneka. Ingĩgakorwo thĩna-inĩ, ũnjakanĩire ta mwaki, Ngai wakwa ũkaririkana kaũndũ kanini ndaneka. Ndũkanandige thĩna-inĩ, ndũkanandige magerio-inĩ, Ngai wakwa ũkaririkana kaũndũ kanini ndaneka. Thank you. Kaũndũ kega, kaũndũ kanini ndaneka karotuĩka ga kũnjarĩrĩria. Thank you. Etagwo Sami Irongo. Nĩkĩo twĩragwo tũgekaga wega tũtagweterera kũrĩhwo nĩ mũndũ, tũgekaga wega tũtagweterera, tenda wema nenda zako, tũtagwetagĩrĩra kũganwo nĩ andũ, tondũ Ngai nĩ arĩkũririkanaga mahinda-inĩ maku ma thĩna. Ĩni. Thank you. Na tukire na mũtungatĩri raini-inĩ. Mũtungatĩri, good morning. Morning. Mwathani agocwo. Mwathani agocwo mũno mũno. Amen, amen. Karibu sana Inoro. Ĩĩ nĩguo. Ĩĩ na tũragĩcokeria Ngai ngatho nĩ ũndũ wa Monday ya ũmũthĩ. Ĩĩ. Ĩni na tukĩrĩ na wakarura gũkũ mũciĩ ũyũ wa ũtugi na ũtana. Nĩguo nĩguo. Ĩni na tũtanamba gũkũhe kanya, reke tũririkanie mũthikĩrĩria witũ na ihenya tu twĩna ciringi 10,000. Yes. Nĩguo nĩguo. Wona maingĩra kũrĩa gwa 525241 account Inoro amount ciringi 100. Mũtungatĩri agĩtũnengereria kiugo na ũkorwo wacera kũrĩa mũciĩ wa Rembesha 525241 account Inoro amount ciringi 100. Thank you, thank you. Ĩni na thinacara yatigaria just 20 minutes ra tũngĩgĩkwĩra nĩ atĩ tũkĩheagwo kiugo gĩkĩ gĩkuhĩ rũcinĩ rwa ũmũthĩ gĩa gũtũmĩrĩria na gĩa gũtũhe hinyarĩ, ndũgakĩriganĩrwo toguo wagĩtarĩrio ndagĩka nĩ nini tũkorwo tũgĩetha mũhotani witũ wa ciringi 10,000 o ta ũrĩa tuma na John wĩhotanĩire. Karibu sana mũtungatĩri. Na thengiũ mũno Wanjirũ. Ndakena nĩ tondũ wa gũkĩhe nafasi ndagĩka icio nini wanjĩra tũhoe. Nĩguo. Nĩngwenda gũkĩgeithia mũthikĩrĩria witũ wa rĩndiũ ya Inoro thĩinĩ wa bũrũri na nja ya bũrũri, na ndĩmwĩre niĩ njĩtagwo Reverend Simon Maina wa Gatemi, na ndungataga na kanitha wa AIPCA parish ĩtagwo ya Kanyagia. Na rĩu mbere nĩ ngũcokia ngatho o rĩngĩ nĩ gũkĩhe nafasi, na ngwenda tũkĩigue kiugo kĩnini na nĩgetha tũkĩhoe. Kiugo kĩrĩa tũgũthoma nĩ ciugo irĩ thĩinĩ wa ibuku rĩtagwo rĩa Ayubu. Ayubu nĩ 42, tũthome mũraini ũcio wa mbere na tũgwete kiugo kĩnini mũraini wa 10 nĩgetha tũkĩhoe nĩ ũndũ wa mathaa ma studio. Kiugo kĩa Ngai thĩinĩ wa ibuku rĩrĩ rĩa Ayubu kĩrauga atĩ hĩndĩ ĩyo Ayubu agĩcokeria Jehova, hĩndĩ ĩyo Ayubu agĩcokeria Jehova akiuga atĩrĩrĩ, nĩ ndamenya atĩ we rĩ ndũrĩ ũndũ o wothe ũtangĩhota, Ndũngĩgirĩrĩka ũndũ waku ona ũrĩkũ ũrĩa wĩthugundĩire. Mwathani Jesũ arogocwo. Mũthikĩrĩria wakwa rũcinĩ rwega, nĩngwenda tu tũmanĩrĩre na kiugo gĩkĩ nĩ tondũ ithuothe nĩ tũĩ rũgano rwa Ayubu, atĩ Ayubu nĩ akoretwo ena mũtũrĩre mbere warĩ mwega, agĩcoka agĩkinya ihinda rĩa magerio, moritũ marĩ maingĩ hĩndĩ ĩrĩa ahoirwo rũtha nĩ caitani, na nĩgetha agerio we mwene, indo ciake ona ciana na mũtũrĩre wake. No hĩndĩ ĩrĩa ageririo na maũndũ macio mothe, indo ciake igĩthira ona ciana igĩthira, maũndũ marĩa augaga atĩ rĩtwa rĩa Jehova rĩrogocwo. Maũndũ marĩa mothe arehagĩrwo makinya metha-inĩ yake erwo indo nĩ ciathira, augaga rĩtwa rĩa Mwathani rĩrogocwo. Erwo ciana nĩ ciathira, ndarĩ ũndũ ũngĩ augaga ndatetagia Ngai tiga kuga rĩtwa rĩa Mwathani rĩrogocwo. Na ithuĩ rũcinĩ rwa ũmũthĩ, kiugo kĩa Ngai nĩ kĩrenda gũtũmĩrĩria nĩ maũndũ maingĩ mũno tũngĩkorwo tũgĩcemania namo, tũtikagĩa na ihinda rĩa gũtetia Ngai, nĩ tondũ gũtirĩ ũndũ ona ũmwe umaga Ngai na thutha. Maũndũ marĩa mothe matũkinyagia thĩ ya Ngai amenyete, na kĩrĩa kĩega no kũmamũkĩra na tũkera Ngai wendo wa Ngai wĩke thĩ wa mĩtũrĩre itũ, na nĩ ũndũ ũcio no wega tũgakĩgĩa na ihinda rĩa kũmenya atĩ Ngai e hamwe na ithuĩ. Kiugo kĩa Ayubu tũkĩrĩkia hau twathoma, nĩho ngwendaga tũrore mũno tuge atĩ kiugo Ayubu akiuga atĩ nĩ arĩkia kũmenya atĩ gũtirĩ ũndũ ona ũmwe Ngai atangĩhota, nĩ tondũ thutha wa mathĩna Ngai nĩ acokire kũmũgarũra mũtũrĩre. Ũngĩthoma mũraini ũcio wa 19 atĩ thutha wa gũikara wa moritũ macio mothe, Ngai nĩ acokire akĩmũrĩha kĩndũ na kĩngĩ, akĩmũhe ciana nginya iria ciakoretwo ithirĩte, akĩmũhe ingĩ ciarĩ nginya njega ona thaka gũkĩra ona cia mbere, nĩguo Bibilia yugaga, ona akĩmũrĩha kĩndũ na kĩngĩ. Ũguo agĩkiuga akiuga atĩrĩrĩ, nĩ ndamenya atĩrĩrĩ gũtirĩ ũndũ Ngai atangĩhota, hĩndĩ ĩrĩa twĩ magerio-inĩ ona hĩndĩ ĩrĩa twĩ mawega-inĩ, maũndũ macio Ngai witũ akoragwo akĩmenya. Koguo ũyũ ũragera mahinda-inĩ maritũ, nĩngwenda ngũmĩrĩria kĩrĩa kĩrabatarania no kwĩhoka Ngai, nĩ tondũ mathĩna matitũraga, mathĩna nĩ ma ihinda inini, no hĩndĩ ĩrĩa twaikara twehoka Ngai na twamweterera, mathĩna macio nĩ mathiraga na tũkarũgama wega ta ũguo Ayubu arũgamire wega, na mĩtũrĩre itũ ĩgathiĩ na mbere. Koguo ũragera ihinda-inĩ itũ, ona kana maũndũ makũhinyĩrĩirie kana maũndũ magũthĩnĩtie, ĩtĩkĩra kũmenya atĩ Ngai witũ ndagũtiganĩirie. Mũndũ no agũtiganĩrie na mũndũ no ariganĩrwo nĩwe, no Ngai ndangĩriganĩrwo nĩwe, koguo atariganĩirwo nĩ Ayubu. Nĩngwenda tũhoe nĩ tondũ waheo ndagĩka nini cia mahoya, na nĩgetha ndigagĩthũkie mathaa manyu ma studio. Rekei tũhoe. Jehova Ngai Ithe witũ, we ũtũũraga muoyo ta ũrĩa ũtũũraga, rũcinĩ rũrũ rwega nĩ tũkwenda gũgũcokeria ngatho, nĩ tondũ we nĩwe mũheani wa muoyo, na we nĩwe ũtũmĩte tuone mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩ ũraranĩtie na ithuĩ ũtukũ ũcio wothe, tũgakoma tũkerigwo na tũkeriganĩrwo, no we ndũkũriganagĩrwo nĩ ithuĩ. Na nĩ tondũ wacoka watwarahũra na watũcokeria mĩhũmũ na watũhe hinya na twemenya, Ngai nĩ tũkwenda gũgũcokeria ngatho na nĩ tũkwenda gũgũtĩĩa. Nĩ tũkwenda kũhera mehia, mahĩtio na mawĩko kũrĩa Ngai ũngĩkorwo nĩ tũkũhĩtĩirie, tondũ kiugo gĩaku nĩ kiuga tũngiuga na ngoro citũ atĩ tũtikũhĩtĩirie, tũtingĩaria ũhoro wa ma. Tondũ ũcio Mwathani, kũrĩa ũngĩkorwo tũkũhĩtĩirie, tũrekere na ũndũ wa thakame ya Mũrũguo Jesũ Kristo. Nĩ tũkwenda gũkwĩra nĩ wega Ngai, nĩ tondũ wa kũrĩa ũtũrutĩte, hau ũtũkinyĩtie na kũrĩa guothe ũgũtũtwara. Wĩtĩkĩre Ngai witũ rũgendo-inĩ rĩrĩ ũtwarane hamwe na ithuĩ, na nĩgetha Ngai witũ kũrĩa twakora kwĩna moritũ, Ngai ũgatũhotanĩra, ona kũrĩa twakora kwĩna mawega, mawega-inĩ macio Ngai witũ ũkonekana na ũgatũnyita na guoko gwaku. Mwathani, tũgũcokia ngatho nĩ tondũ ona rĩrĩa tũkinyĩte mũico, we nĩwe uga watũhe kĩambĩrĩria kĩerũ. Nĩ tũkwenda kũririkana mũndũ ũyũ agera iruo-inĩ rwa mwĩrĩ, angĩ me thibitarĩ na angĩ me mĩciĩ, Mwathani, ona angĩ mareharĩria nĩ tondũ wa gũthiĩ thibitarĩ. We Ngai ta ũrĩa ũtũũraga muoyo, ũkorwo maririkane na ũmaiguĩre tha, na nĩgetha ũmahonie, nĩgetha ona ũmagoce rĩtwa rĩaku. O taguo ndungata yaku Ayubu akũgocire akiuga nĩ amenya atĩ gũtirĩ ũndũ ona ũmwe Ngai witũ ũtangĩhota, na nĩ tondũ nĩ ũhotaga maũndũ mothe. Mwathani, tũgũthaitha nĩ tondũ aya andũ aya maragerera ruo-inĩ, na nĩgetha ũmahonie na rĩo rĩtwa rĩaku rĩgocwo. Angĩ mena macira, Mwathani, angĩ nĩ mena mbiru cia thibitarĩ, ona angĩ nĩ makoretwo nĩ maũndũ maritũ thĩinĩ wa bamĩrĩ ciao, maũru marĩa mothe Ngai witũ mangĩkorwo makorete andũ aku. Mwathani, mũthikĩrie witũ rũcinĩ rwega, wĩtĩkĩre kũrũgama nake na kũmũrũĩrĩra, na nĩgetha onake arĩrũgama na uge atĩ nĩ ma gũtirĩ Ngai witũ ũndũ ona ũmwe ũngĩkũrema, nĩ ũhotaga maũndũ mothe. Mwathani, tũkwenda gũtega bũrũri witũ guoko-inĩ gwaku. Ngai witũ, ririkane thirikari ĩrĩa tũthamakĩra, na nĩgetha ũthiĩ na mbere Ngai witũ na kũmatongoria, nĩ tondũ Ngai wa matongoria maũtũthamakĩra ta hinya waku ũrĩa we Ngai witũ ũkwenda, ona bũrũri witũ ũtuĩke wa kũrũgama ũrĩa Mwathani ũkwenda. Rathima cino itũ Inooro ĩno watũheire, Mwathani. Rathima ndungata yaku Esikia Macharia mwene Inooro, ana arĩa othe metanĩtio na station ĩno, ona arĩa marutaga wĩra thĩinĩ wa station ĩno. Ngai, ona ndungata yaku ici rũcinĩ wega maratũtungata thĩinĩ wa station ĩno, Wanjirũ ona wa Karurĩ, Mwathani, wĩtĩkĩre kũmarathima, ũthiĩ na mbere na kũmakinyĩria wega waku na kĩrathimo kĩrĩa ugaga ndĩgĩtongagĩrwo ruo kĩeka na maithori, reke makĩgwatĩra gĩtuĩke kĩao kũna hĩndĩ ĩrĩa maratũtungatĩra. Mwathani, nĩ tũkũhoya nginyagia nĩ ũndũ wa ciana citũ, cirathime Mwathani, ũcigitĩre kwĩ maũru na maroho marĩa mathiũrũrũka ma gũthĩnia ciana. Acio mothe Ngai ũromagitĩra. Mwathani tũkwenda gũtigania guoko-inĩ gwaku, tũmenye Mwathani maingĩ tũngĩkũa no kũhe tu maya manini twahota kũgweta. We ũtwĩraga ona rĩrĩa tũtahoete kana tũtagwetete, ona rĩrĩa Ngai witũ nĩ ũkoragwo ũĩ maũndũ marĩa marĩ ngoro-inĩ citũ. Nĩ tũhingĩrie maya Mwathani, na marĩa mangĩ tũtanakwenda nĩ tũĩ nĩ ũgũtũhingĩria, nĩ tondũ nĩ ũmoĩ mothe, na nĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩu itheru mũno rĩa Mũrũguo Jesũ Kristo twahona twacokia ngatho. Amen. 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 Asante sana mũtungatĩri, mũthenya wa kĩrathimo kũrĩ we. Amen. Na Ngai akũrathime na rĩrĩa rĩngĩ tũhe ihinda rĩngĩ to tũgoka haha tũcokie ngatho. Nĩ njũĩ nĩ ũkũhe ihinda rĩngĩ tondũ wanyitũkio narua. Ĩĩ. Na Ngai witũ no agĩtũhe ihinda nĩgetha tũigue kiugo kĩa Ngai. Asante sana. Nĩngwenda tu ũnjĩtĩkĩrie nyendere atungatĩri othe a kanitha witũ wa AIPCA na members aitũ tũgĩthiĩ igongona inene rĩa maguta kũrĩa Meru. Tũtongoretio nĩ Archbishop witũ Samson Mũthuri na atungatĩri othe na andũ a Nyandarũa, tũtikariganĩrwo tũgũgĩthiĩ maguta tũtongoretio nĩ Bishop witũ Kĩbai wa Mundia. O hamwe ũnjĩtĩkĩrie he pole family ya mũcirika wakwa ũrandigire. Etagwo Patrick Mũturi, andũ mamũĩ ngirigaca nĩ wa mairo 10. Na rĩu twakĩmũhurũkia mũthenya wa Saturday. Twatindĩte nake na gĩkeno kĩa Sunday ya mweri 6, no Ngai arakĩmũhurũkirie. Arohurũka thayũ. Amen. Ndĩrakena, Ngai amũrathime na mwĩke wega. Asante sana, ona ithuĩ nĩ twacokia ngatho. Rĩu thinacara ya gĩtigario ndagĩka 12 na tũtikĩra, ndiramenya kana borithi nĩ makĩrĩkĩtie gũgĩkinya harĩa maya ihĩ harĩa hena mũtino wa barabara ũrĩa ũtũmĩte hakorwo hena jamu nene mũno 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 makĩria. Koguo nĩ tũgũpridĩte kana nĩ tũgũkĩhoete borithi a Limuru kana a Uplands mekinyie handũ hau nĩgetha makĩhote gũkorwo makĩrora maũndũ mwena ũcio. Ũmũthĩ arĩ mũthenya wa Monday, mũndũ nĩ aiguaga ũru mũno nĩ ũkiumire gatene ũgagĩcoka gũgĩkwama jamu-inĩ ũtarakĩmenya kana no ũgũgĩkinya on time, no maũndũ mamwe mekĩkaga mũndũ atabangĩte. Gũtirĩ mũndũ ũbangaga kũgĩe na mũtino, na poleni sana arĩa magĩkorwo magĩcemania na mũtino ũcio, twakĩhoya o wega. Ĩni rĩu arĩ ndagĩka nini tu nĩgetha tũkorwo tũgĩtigĩra mũciĩ ũyũ team Hagaria. Nĩ tũkwenda kwĩra mũthikĩrĩria witũ nĩ tũramwendithĩria mahinda mega, kiumia kĩega, na tũkwenda kũmwendithĩria kiumia kĩega to kanua tu, aca, nĩ nginya gũtigĩrĩra atĩ nĩ twakĩmũhe mbeca iria arehotanĩra kwa mbeca. Ta rĩu John nĩ agũkorwo na kiumia kĩega tondũ ena ciringi 10,000 extra mũhuko-inĩ wake. Ona ũyũ ũngĩ ũkwĩhotanĩra ngiri cingĩ 10 extra, onake nĩ tũramwendithĩria ihinda rĩega. Onawe kwĩhotanĩra kũrĩa mũciĩ wa Hagaria, no tũrakũhoera mũthenya wa kĩrathimo, no nĩgetha ũkorwo ũrĩ wa kwĩhotanĩra mbia kwarĩ mbeca maisha rĩ, ta rĩu nĩgetha ũhote kwĩhotanĩra iria ciroka na Jeff na Nyoka birĩ ciringi 500,000 rĩ, na maragĩũka na 1,000,000, koguo nĩ 500,000, 500,000 rĩ, mũthikĩrĩria witũ agĩrĩire eke atĩa? Kaũndũ kahũthũ mũno makĩria, gũkorwo atĩ nĩ ũgũkorwo ũkĩgwatĩra ciringi 10,000 ndagĩka-inĩ ĩno tũtigĩte rungu rwa ndagĩka 5. Koguo oyanga thimũ yaku, mwana witũ, oya tu ndagĩka-inĩ ĩno maita merĩ kana matatũ, thiĩ harĩa ha Mpesa, lipa na Mpesa, paybill number ĩkĩra 52 52 41, account Inoro, amount ĩkĩra ciringi 100. 52 52 41, account Inoro, amount ciringi 100. Na usichoke na ndũkanoge, nĩ ũgĩtuĩka mũhotani witũ wa kerĩ. Na rĩu arĩ thinacara yatigaria just 10 minutes, koguo nĩ kuga ithuĩ twĩna like 5. 5, eh? Reke tuoe thimũ yaku 0722 200 720 na 0735 989 989, tukiroraga we ũragĩtwandĩkĩra message unatuambia nini. Good morning. Okay, ũrona ũũ niĩ ndĩrona John wategea. Ndĩrona Shiro, Lucy, W, Lucy N Wanjohi na ngona mũndũ gwĩtwo Isaac Mwangi, ngona mũndũ ũgwĩtwo Charles Kafukafu, Rachel Njenga, Michael wa Matunda. Thank you so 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 much. Aya nĩ arĩa mathiĩte na mbere na gũtwandĩkĩra kũrĩ mwena wa Facebook ya Inoro FM Live. Asante sana. Ni good morning Inoro. Kwĩna gathĩna ga thimũ ũmũthĩ, sijui ni nini. Ngwĩciria gwĩ kũndũ kũrakiura, na mbura nĩ kĩrathimo. Ũgĩtũhũrĩra, tafuta network. Hello, good morning. Hello, good morning. Mweta mwega mũno akamba. Tũrĩega, tũrĩega gũkũ Inoro. Gũkĩrĩ nja yakwa makĩria mũno mwanake mũno. Hatirĩ ngajĩtagwo mũna wa mwana ndarahũra kagera mũno na mũndũ ũgwĩtwo rĩrĩ. Mwarimũ acio endete kĩndũ primary na njamba ĩngĩ ĩtagwo ĩtagwo Njo. Asante sana. Thank you. Tinda wega wa mona. Hello, good morning. Chiro na wakarua nĩ wa kĩgogo-inĩ tetũ Nyĩrĩ. Ngwarahũrĩre Patson nĩ mũrĩithi wa Kang'ara arĩ hau Kĩrĩnyaga. Na ngũnjiri wa Generation Furniture arĩ o harĩa Sikuta na maina wa magũrũ nĩ wa kĩgogo-inĩ Rebecca. Thank you, wa kĩgogo-inĩ. All right. Ngugi Mutoga kuma kũrĩa Gatundu North, Dr. Hook, asante sana. Gĩtao wa Magogo na Gaceri geithĩkai, Mbũrũ Matigari wĩ kũrĩa mwena wa Nyĩrĩ, Kĩrũgo wa Mahĩnja, geithania mũciĩ wa Jafine. Good morning, Inoro. Morning, gũtirĩ na ũru wa Karura mwena Ciro rũcinĩ. Ũru wa thayũ Mũnyĩrĩ wa Mbarira wa Kabatin Center Nakuru County. Njĩrahũre maina wa magũrũ arĩ kũrĩa Mwĩki na Beni Gĩthua kũrĩa Turimoro na MC Ebenezer. Ya marathime matinde wega. Onawe mũthenya wa kĩrathimo. Nĩ twakĩgeithĩka rũcinĩ rwega wa Mwea wa Subukia Maryland, mũrĩithi Maguka digital wake amũtuĩra Kĩrĩnyaga, Mzee Kariuki kuma Kariobangi North, onawe mũrata witũ wĩtagwo Mũnyua, asanti sana, geithania Getabushi. Stephen Kago wĩ mwena wa Cairo, mũthenya mwega, kiumia kĩa kĩrathimo. Good morning, Inoro. Good morning, Chiro. Nĩtwageithĩka. Ũkaria na Abarĩ kuma mwena wa Kĩrĩa-inĩ Gĩkĩndũ ĩ. Na kwamũkĩra wega ndĩ gũkũ Isiri. Tũkĩre njarahũre andũ othe a mbarĩ ya Wabarĩ na andũ othe a Isiri ĩ. Andũ mere maikare mũtambo-inĩ na magĩe na mũthenya mwega. Ubarikiwa sana. Good morning. Hello, Karura. Good morning. Wana atĩa mwĩrĩ wa Pasto? Tũtirĩ na ũru. Njokerie wa Karura ngatho ndĩmwĩre mwena ũyũ ũkĩte na rĩ. Ũcio ũratũtwara wega mũno kwanja ndĩrakorwo thaa ĩmwe ngũtegeire mũno. Thank you. Ngai witũ ndangĩkũrathime. Njarahũre ithe wa Gaceri wa Oro Magogo othe na Njĩgu mũngeithirie Njĩgu. Asante sana. Ona nyoka bini tũkũmũgeithia. Thank you so much. Na twĩna mũndũ ũgwĩtwo Eunice ehotanĩra 10,000 na namba ya Eunice ĩrĩkĩte na 64. Tuma na John ũrĩa nake nĩ twaranĩirie nake na ehotanĩra ciake 10,000 na Eunice nĩ tũgũkĩmũhũrĩra thimũ mbere ya tũgĩthiĩte tuone kana nĩ tũkũhota kwaranĩria nake. No tũtanagĩtiriha ituega tũgĩthoma ibuku rĩa thimo 15 thimo 15 mũhari wa 16 nginya mũhari wa 17. Ni thimo mũrango wa 15 16 to 17 ta ũrĩa tũtũmĩirwo rũcinĩ rwa ũmũthĩ this Monday morning nĩ patron Dr. Mũrĩithi wa Kang'ara HCOGW atĩ kaba kũnyihĩrwo indo hamwe na gwĩtigĩra Jehova gũkĩra mũthithũ mũnene hamwe na kĩnyarirĩko atĩ kaba rwĩga rwa nyeni harĩ kĩendano gũkĩra njaũ ya gĩtuĩro hamwe na gĩthũrano. Kaba kwaga kaba tũu tũnini tũrĩ na gĩkeno na tũrĩ na Ngai kĩrĩa icio nyingĩ cirĩ na rũmena na citarĩ na gĩkeno na hatarĩ na Ngai. Thank you so much. Thimo 15 16 to 17. Barikiwa patron, siku njema. Na rĩu rĩ tũngĩgĩtiga mũciĩ ũyũ moko-inĩ ma Nyokabi wa Katarĩ na Jeff Kuria rĩ no tũgĩkorwo tũhĩtĩtie kweri mama. Tũtigĩkorwo tũhĩtĩtie itiguo. Oh, mũthĩ wĩ wiki. The man of the house is in Nyahururu. Okay. Ahingũra petrol station nĩ ũcio. Nĩkuo timu ĩyo ĩngĩ yathiĩ. Na niĩ rĩu ũmũthĩ nĩ niĩ I am in charge. Oh, you are alone. I am alone. Yes. No, mũhĩa ndakĩrĩ kũrĩa? Mũhĩa is my man. Yes. On the other side. Mr. Paul. Tũgũkorwo na Paul gũkũ. Tũkĩmenya ũrĩa maũndũ magĩikaire. Nĩ ngatho nĩ gũtũtwarithia wega. Ithuĩ na ithuĩ nĩ tuoka nĩgetha tũkĩrore cia bũrũri cio ũteti no irathiĩ na mbere na kũhiũhia ici ngangwatĩro cia mbeca cia ũrĩi wa mbeca ũgĩtuĩka atĩ rĩu ithuĩ rĩ mbeca iria ciũkaga cia agendi arĩa maumaga nja wa bũrũri rĩ handũ ha cirehwo kĩondo-inĩ gĩa bũrũri nĩgetha igaywo ikũrie bũrũri iratwarwo mabengi ma mabũrũri ma na nja ikahithio na rĩu nĩ kũratuĩka rĩu kuona itikĩmenyekaga irutagwo rĩ ihũthĩkaga atĩa na andũ no maragĩteta nĩ tondũ wa bũrũri ũrĩa ũragĩthiĩ na mbere na tũtirakĩingĩria kiumia kĩa ngĩndũ nĩkĩo gĩkĩ rĩu cia Easter rĩu nĩcio mũratũhe nĩ mambe matige kũhithia mbia atĩ icio ingĩ ndaria nĩ ndona nĩ mwatĩra. Ona cia kũhithia mambe mathiĩ mburĩki. Nĩ matĩe kiumia gĩkĩ. Atĩrĩrĩ, ũteti no nginya ũrĩa ũthiĩ na mbere, gũtingĩrũgama ona makanitha no ũteti. Everything is political, everything is political, na no wega nĩ bũrũri witũ ũgĩkũra. Mũtiagĩka wega. Mbeca nĩ mwaheana? Nĩ twaheana. Eunice ndaroya thimũ, nĩ tũgũtigĩra namba yake. Ona waira wa 1.5 ndanoya. Ndanoya, by the way, ndaririkana mũturi ona nĩ ngũiguĩte akiuga haha kĩmũrĩ repeat, ndanoya. Ndanoya, ona ithuĩ twamwetha ndanoya. Gwĩciria no nĩ aracionire. Ndũkĩrĩ indo nĩ nyingĩ rĩu. Arambirie arona arauga ĩno ndikuoya. Ndeciria arathire kanitha. Toko nĩ ũkũmũgeria? Ĩ, nĩ tũkũgeria. Okay. Yes. Karibu sana. Thank you, God Nyokabi bless you. Na show ya kĩrathimo. Amina, amina. Na Monday njega. Thank you. Thank you. Tuma tũgĩthererũka. Na wakarura wanyu. Ni na Njirũ wa Fausto, tũgũtige na rwĩmbo rwa Shiro wa GP, mũrĩhi wega, ĩka wega ũrĩhwo wega. Ndũrĩ Ngai wa kĩriganĩro, ndũririkanaga mawega, na rĩrĩa watua kũrĩha, Ngai nĩ ũrĩhaga wega. Ndigagũtiga, Ngai nĩ ũrĩhaga wega. Ndigakua ngoro atĩ ndige gwĩkaga wega, tondũ rĩrĩa watua kũrĩha, Ngai nĩ ũrĩhaga wega. Ĩni, Ngai nĩ ũrĩhaga wega. Ĩni, Ngai wĩ mũrĩhi wega. Ũrĩa waiguire kĩrĩro magĩkũria tũrĩ umbagwo, no ndũkareke Tabitha ngathi kuona nĩguo aratwĩkaga wega. Ngĩmwarahũra athiĩ na mbere gwĩka wega, ona niĩ ririkanaga tu ũndũ ũmwe mwega ndaneka. Ũkagĩa mwĩhoko rĩrĩa ũtagĩa hatĩka-inĩ, we nowe ũngĩkanja mathiko na unange mĩtaratara. Ĩni, Ngai nĩ ũrĩhaga wega. Ĩni, Ngai wĩ mũrĩhi wega. Ndũrĩ Ngai wa kĩriganĩro, nĩũririkanaga mawega, na rĩrĩa watua kũrĩha, Ngai nĩ ũrĩhaga wega. Ndigagũtiga, Ngai nĩ ũrĩhaga wega. Ndigakua ngoro atĩ ndige gwĩkaga wega, tondũ rĩrĩa watua kũrĩha, Ngai nĩ ũrĩhaga wega. Ĩni, Ngai nĩ ũrĩhaga wega. Ĩni, Ngai wĩ mũrĩhi wega. Ngoro yakwa yabuchabuchĩtwo, ngĩigua ndanoga gwĩka wega, ndakĩria kwĩhĩta mwĩtwa njuge ndigeka wega rĩngĩ. No buchabuchĩka-inĩ ũcio ũgĩũka ũkĩherera, ũkĩnjĩra we nĩ wonire na no ũrĩa ndĩha wega, ũkĩbundithia njĩkage wega kwĩhokete na ndikaneterere kũganwo, tondũ nĩ ũrĩhaga wega. Ĩni, Ngai nĩ ũrĩhaga wega. Ĩni, Ngai wĩ mũrĩhi wega. Ndũrĩ Ngai wa kĩriganĩro, nĩũririkanaga mawega, na rĩrĩa watua kũrĩha, Ngai nĩ ũrĩhaga wega. Ndigagũtiga, Ngai nĩ ũrĩhaga wega. Ndigakua ngoro atĩ ndige gwĩkaga wega, tondũ rĩrĩa watua kũrĩha, Ngai nĩ ũrĩhaga wega. Ĩni, Ngai nĩ ũrĩhaga wega. Ĩ, na nĩ ma Ngai nĩ ũrĩhaga wega, ndũriganagĩrwo nĩ mawega twaneka. Ndũhana mũndũ atĩ nĩgetha ũtue we ndũramenya ũrĩa maũndũ maikaire, no na ithuĩ nĩ twetereirwo kũrĩhwo wega, nĩ tondũ wĩ Ngai mwega, wĩ Ngai ũtũroraga, wĩ Ngai ũtũrũmbũyagia. Nĩ mũthenya ũngĩ mũthaka twaheo, twambe tũthomerwo mohoro maitũ na njĩra nguhĩ, tũcoke tuoyane nawe thĩinĩ wa tabarĩra ya kũhagaria. Good morning, arahũka, ringa karĩngĩ, tiga ikie kũraya nĩgetha onayo hote gũthũkũma, nĩ tondũ indo itionagwo nĩ ithe. Ona ũkĩririkana ithuĩ no tuoka na tũtinoka moko matheri. Kwa Mpesa pay bill number tũgwĩkĩra 525241, account name twĩkĩre kiugo Inoro, ciringi nĩ 100. Arahũka, tũthondeke kiumia kĩerũ. Nĩ thinacara mathaa, tũkĩmenyithio nĩ Equity Bank. Nĩ harĩ njĩra njerũ ya kũdeposit mbeca thĩinĩ wa akaunti ya Equity. Deposit mbeca thĩinĩ wa akaunti ya Equity na ihenya makĩria wĩna macini ya Equity Cash Deposit. No deposit makĩria ma ciringi 2,000,000 o mũthenya, na mbeca nĩ ironekana akaunti-inĩ hau hau. Equity mena makĩria ma macini 100 cia cash deposit machines kana CDMs iria ci ATM-inĩ iria njagũre cia Equity guothe bũrũri-inĩ. Equity, your listening, caring partner. Rũcinĩ. Rũcinĩ rwega, ũrĩ mũciĩ-inĩ wa ũtugi na ũtana Inoro FM. Nĩ ndakũnyita ũgeni metha-inĩ itũ ya mohoro ithaa-inĩ rĩrĩ rĩa thinacara, ngũmenyithie mamwe ma mohoro marĩa tũrarũmanĩrĩra namo, na tũrambĩrĩria kũrĩa mwena wa Kĩrĩnyaga, kũrĩa aikari itũra rĩa Mbĩtĩka rĩrĩa rĩrĩ wodi-inĩ ya Mũtithi gĩcigo-inĩ mbunge kĩa Mwea matũngĩtio hathara nene thutha wa nyũmba ciao kwarahĩrwo nĩ mũiyũro wa kĩguũ. Maraiga mahota kwagithio ũikaro kaimana angĩkorwo mbura nene ĩrĩa ĩroira nĩ ĩgũthiĩ na mbere ĩtekũhũgĩria na ihenya. Hathara ĩyo ya kĩguũ ĩgomeire aikari matanyihĩire 300 rĩu magĩikara na wagagu wa kũhobanĩrio nĩ mĩrimũ ĩrĩa yumanaga na thĩna wa heho. Na maranĩirie na mwandĩki witũ Johnson Mũrĩithi. Tũkorirwo nĩ maĩ mũiyũro, mbũri citũ ciathiĩ imwe, nyũmba ciyũra maĩ, ona ngũkũ imwe ciathiĩ na maĩ. Ngũkũ, mbata ciathithio na rũĩ na no kamwe tutuonire. Ĩno tũrathĩnja nĩyo ĩtigarire. Njiguire thaburia igĩkũna na nyũmba, ndokire ciana ciakwa tũthire kũrara na gũkũ rũgongo, tondũ gũkũ gwitũ guothe nyũmba nuthu ciuma maĩ. Mbũkũ ikũgambaga gũkũ na mbũri na ng'ombe, tondũ tuma na ũndũ ũngĩ. Rĩu kwaura rĩngĩ tũtiũĩ ũrĩa tũgwĩka, tondũ rĩu ona tũrarigwo nĩ atĩa, nginya kuma kĩroko tũtirĩ tũrarĩa, nĩ hĩndĩ tũraruga, tũrarugĩra thagiri ci metha igũrũ, tondũ gũtirĩ ũndũ ũngĩ. Inyuĩ nĩ thirikari mũtũiguĩre tha nĩ ũndũ wa tha cianyu, tondũ ithuĩ tũtũraga tũkayaga, na ti itherũ tũkayaga, nĩ maita maingĩ tũkayaga. Na mbura ĩyo nĩ yurire na nditi, na nĩ tũkorirwo nĩ maĩ gũkũ gĩcagi. O mwaka o mwaka no nginya hĩndĩ ĩrĩa mbura yaura nene no nginya nĩ tũkoragwo nĩ maĩ macio, no ũmũthĩ nĩ makĩrire mũno makĩria, nĩ tondũ mokire matwara mbũri imwe, ona ngũkũ, ona mbũri, na mbata, imwe ona itironeka, na nginya aciari aitũ rĩu ta amwe aitũ nĩ hĩndĩ mararuga, ona matirĩ mararĩa, ona ithuĩ tũtirĩ. Nĩ riboti tũkwamũkĩra na njĩra njitheranu mohoro-inĩ maitũ marĩa mararũmĩrĩra. Tũingĩre kũrĩa Kiambu, kũrĩa kambuni ya ũtambia wa maĩ gĩcigo-inĩ gĩa Thika ĩrĩa yũĩkaine ta Thiwasco ĩthiĩte na mbere na itemi rĩa kũhanda mĩtĩ matũũra-inĩ gĩcigo-inĩ kĩu. Nĩ mũbango ũrĩa ũrongoreirio gũthiĩ na mbere harĩ ũramati wa ihumo cia maĩ na kũramata marĩa matũrigicĩirie. Kambuni ĩyo ĩnyitanĩire na anyiti itemi angĩ ta gĩkundi kĩa mbirarũ kuma kambĩ-inĩ ya Thika Barracks hamwe na ahũri biacara taũni-inĩ ya Thika, makĩhanda mĩtĩ mĩũngũrwa makĩria ma 800 thĩinĩ wa mũgũnda wa kambuni ĩyo kũrĩa mwena wa Thika. Target ya 200,000 trees hii mwaka, na sasa Thiwasco ndio one of our partners. Kwa target yetu tumeendelea vizuri and we have done more than half of our targets. Hĩndĩ ĩrĩa kũrĩ na thĩna wa gũkorwo gũtarĩ na cover ya mĩtĩ, nĩ kũgĩaga na ũhoro wa tĩri mũingĩ mũno gũkuo nĩ kĩguũ hĩndĩ ĩrĩa kwaira, na tũkagĩa na ũhoro wa gĩko gĩa tĩri na mũthanga gũka kũrora intake citũ cia maĩ. Koguo hĩndĩ ĩrĩa tũrahanda mĩtĩ, na nĩkĩo ithuĩ tumĩrĩte na njĩra nene tũrĩ ta Thika Water, nĩ tũgũthondeka hari ĩyo nĩgetha cover ya increase, noguo nayo erosion kana gũkuo gwa tĩri gũkũnyia. Nĩ riboti ya mwandĩki witũ kũrĩa mwena wa Thika, nĩwe Moses Gigi. Tũgĩthiĩ ũteti-inĩ rĩu, nĩ atĩ ũrĩa warĩ mũnini wa mũtongoria Rigathĩ wa Gachagua hamwe na thiriti yake nĩ morĩtie mbeũ njĩthĩ arĩa makinyĩtie mĩaka 18 kwambata metĩkĩre kũgata ibandĩ kwa ũingĩ meharĩria-inĩ ma gũkagata kandi cia gũikia kura. Wona kamĩtĩ ya ithurano na mĩhaka bũrũri-inĩ IEBC yakinyanĩria kũmbwo, Rigathĩ oigĩte ndarĩ aracoka na thutha harĩ itanya rĩa kũmba kĩama kĩerũ gĩa kĩũteti, akiuga ndarĩ na nganja gĩgakorwo kĩrĩ na ũthiũ wa kĩbũrũri. Aheanire ũhoro ũyũ hwaĩ-inĩ wa ira arĩ kũrĩa mwena wa Ngong gĩcigo-inĩ gĩa Kajiado ya rũgongo, arĩ hamwe na mbunge arĩa mamumaga thutha. Mimi ningetaka kumtangazia tumeunda chama mpya ya kisiasa, na hiyo chama nitatangaza mwezi wa 5. Mwezi ujao kuna chama inakuja ambao ni ya Mkenya yote, wale wote wazalendo, na inaletwa na Mheshimiwa Riggy G. Nataka mniambie ni wangapi hapa watakubali kuingia, wangapi wataingia hapa? Wataharibu namna gani ekonomi ya Kenya? Waharibu masomo, waharibu afya, waharibu kila kitu, yote itaisha. Nĩ ndagĩka Ndagĩka 6 ihĩtũkĩte thutha wa thinacara rũcinĩ nĩ ũndũ wa mohoro maya hamwe na mangĩ maingĩ na njĩra ĩgũithĩrana wega tũgomane wona ciarĩkia kwĩhanda thaa 1 rũcinĩ. Ũyũ nĩ mũciĩ wa ũtugi na ũtana ithaa rĩa kũhagaria. Njĩtagwo Mũhĩa wa Maina. Inoro rũcinĩ nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Ũyũ nĩ mũthenya mwerũ, mũthenya mũnene, gũtirĩ mũndũ wanawona otiga we Ngai wiki, nĩkĩo ndaũneana moko-inĩ maku Ngai, o rĩu itanoimagara ngĩhoya ũndathimĩre. Ndarathĩra mũthenya ũyũ njuge nĩ mũrathime, mĩhang'o yakwa yothe ngiumagara na ngĩcoka nĩndemũrathime, ndatherithia mũthenya ũyũ ndoiga nĩ mũrathime. Ndigwĩtĩkĩra kwĩroga na ciugo cia kanua gakwa, tondũ rũrĩmĩ nĩ rũrĩ hinya wa muoyo na gĩkuũ. Ngwĩrathĩra maũndũ mega njuge ndĩmũrathime, ngiumagara na ngĩcoka njuge ndĩmũrathime. Ndarathĩra mũthenya ũyũ njuge nĩ mũrathime, mĩhang'o yakwa yothe no ĩrĩgacĩra, ngiumagara na ngĩcoka nĩndĩmũrathime, ndatherithia mũthenya ũyũ ndoiga nĩ mũrathime. Nĩ ndatherithia mũthenya wakwa, nĩ ndaũrathĩra, nĩ ndauga nĩ mũrathime, nĩ ndauga nĩ ngũcemanio na maũndũ mega, nĩ ndauga nĩ nguona o marĩa mega, o mau magũtũma nduĩke wa kũgĩa na gĩtũmi gĩa gũkũngũiya. Nĩ ngũrathĩra mũthenya wakwa na thiĩ na mbere na gũkirĩrĩria na gũkinyĩrĩria na kuga atĩ Ngai nĩ ekũnjĩka maũndũ o marĩa mega, o mau ekaga andũ ake, o acio me ndũgũ mũno nake, na nĩmo tũgũthiĩ na mbere na kuga atĩ nĩ egũtwĩkĩra mũthenya wa ũmũthĩ. Good morning. Na ũrĩa maũndũ magĩtariĩ, tũrenda kuga irathimo citũ nĩ igũtũkinyĩra. Nĩ kiumia kĩngĩ kĩega twaheo nĩ mwene hinya wothe, o ũcio mũgai wa muoyo arĩ tarĩki icio 14 arĩ thinacara ndagĩka nĩ 9. Ũkĩra warahũke na ũrathĩre mũthenya waku, ũkĩra no warĩrie, ũkĩra no wĩre ũrĩa ũkwenda ũtinde, ũkĩra no wĩkĩre muoyo, ũkĩra onayo ũraigua ta ũkinyĩte mũico, ũigue nĩ ũgũthiĩ na mbere na kũwĩra atĩ mũthenya wakwa nĩ ũkwagĩra, nĩ ũkwagĩra, nĩ ũkwagĩra. Mũthenya waku no nginyagia ũngĩtuĩka atĩ nĩ wagacĩra. Wagĩkua ngoro nĩkĩ? Wakĩigua weta worwo nĩ hinya nĩkĩ? Ũrakĩenda gũtuĩka atĩ we ndũgũtuĩka ũmwe wa arĩa marathimĩtwo nĩkĩ? Nĩkĩ gĩgũtũma we wĩigue ta ũkwenda kũgũa kana kũhotwo? Nĩho tũrakwĩra rĩu rũcinĩ rwa ũmũthĩ we wĩna kanya ga gũtuĩka atĩ nĩ ũkũhotana. Good morning, arahũka. Mũciĩ nĩ wa ũtugi na ũtana Inoro FM. Niĩ njĩtagwo Nyox wa Kata, na harĩa hothe ũrĩ tũgakwĩra karibu sana, nĩgetha tũkorwo tũkĩhagaria twĩ hamwe. Mbeca twĩ nacio baribari iria tũgũkorwo tũgĩkũnengereria wona warahũka wĩingĩre kwa M-Pesa pay bill number gũkũ ũkũbatara gwĩkĩra wĩkĩre 525241 account nĩ mĩkĩra kiugo Inoro tũma ciringi 100, maũndũ maku makorwo makĩrĩ mega o wega. Ũrathi wa rĩera ũkĩreherwo nĩ Inoro FM. Mbohorere oro ũguo nĩ tondũ wa kũrara ũrĩa rĩera rĩikarĩte, nĩ tondũ nĩ tũkwenda kũmenyithia mũkenya ũmũthĩ nĩ kũrokire kura icigo imwe kũrĩa Juja, nĩ kũrokire mbura ona icigo imwe cia Nairobi nĩ kũrokire mbura, no nĩ ĩtanyĩtwo gũkorwo ĩkĩnyihanyiha o matũra matiganĩte gũkũ bũrũri-inĩ. Kũrĩa mwena wa Nyanza na Western nĩ gũtanyĩtwo gũkorwo kwĩna mbura kiumia gĩkĩ na gwata mũthenya wa ũmũthĩ, no Nairobi kũrĩa Mount Kenya region ona kũrĩa Ikamba-inĩ na mwena wa North Eastern nĩ megũkorwo megũkorwo makĩgĩa na ihinda rĩa mbura ya macucuo yurĩte mũno, no kũmwe nĩ gũkwaga mbura biũ biũ biũ. Rĩu koguo we angĩkorwo nĩ waigua matũra maku nĩ marorwo, ĩtĩkĩra kũmenya ũikare ũrĩa rĩera rĩtariĩ. Na good morning. Rĩarĩ kana yure, Inoro FM tũrĩ o mbere. Kujipanga na CoBank ni rahisi. Ka-payslip tu na kila kitu iko sawa. School fees sorted, bills sorted, kashamba kako kwa plan. Nikitaka loan ni payslip tu na pesa inaingia. Na payslip yako unaweza pata mobile loan ya 500,000 shillings na personal loan ya 9 million shillings. Tembelea Cooperative Bank branch leo. Cooperative Bank, we are you. Cooperative Bank is regulated by the Central Bank of Kenya. Ũyũ nĩ Kama arageria kũruga cabaci. Kiumia kĩhĩtũku Kama arakoretwo agĩcererwo kũinũka na mama ti mũkenu. Rĩu nĩ mama ararugĩra caba nĩguo ahote kũhoya mũhera. Ona ndaramenya nĩkĩ areka, namo maguta ona nĩ ariganĩirwo gwĩkĩra. Mama e hakuhĩ kũinũka nake Kama thutha wa kwĩrorera mũtaratara wa kũruga chapo nenda-inĩ ambirie kwĩrorera mũbira nginya ariganĩrwo nĩ kũruga ekũrugaga. Rĩu arageria kũruga chapo na ihenya nĩ ikũĩa kweri. Ũhoro waku babe, ngũrugĩire chapo thaka.